Demwe no riwo muthi ni ndiramacokeria ngatho. Umuthi njukire thaa 10 na in fact ni kiundu very strange. Jamu iria yuma Roysambu ndiramenya ni atia ngari ciekire tukari tunini ngari cikuyurite barabara na tondu ona borithi aya nie mananyamaria umuthi thaa 10 kuma na borithi barabara na matirenda kumenya wagera mwena uriku tamambe makwamure jamu. Borithi aya ni ndiramacokeria ngatho muno na munene wa hau borithi Kasarani ni amukire ngatho tondu tiga ni borithi thaa 10. By the way iyo jamu ndingihingukire nyambire ndarigwo ni atia kurathi tondu iyo ndingihingukire na ni marutire wira munene muno borithi ya Kasarani. Ndireciria hihi ni andu maraumire kanitha ringi aria marari kuria kiharo gia Kasarani kirathongomana iranyitana na irarema no thaa 10 mauma ho. Ngatho cia mwanya ni borithi aya a kuria mwena wa Kasarani na mwaka mweru ni mwaruta wira mwega. Riu hari gukinya hau ni wega ngakiuga ni ngatho cia mwanya borithi a Kasarani. Ndenda rwimbo rwa ngaiteithagia borithi ngaiteithagia ndio kana rweho rwa Kakamanduati yes ngaiteithagia thigari mwaka mweru. Thigari icio cia Kasarani ni ciaruta wira mwega muno. Rwimbo ruru ni rwanyu borithi a Kasarani. Irona ni wega ni nyame gucokeria ngatho na kurio ringi muru guteithagia thigari. Muthigari baba ni arutaga wira muritu na kaigua iganire tondu ni wa murathimire. Arangagira ndo baba mbira mapendereo raiya watukufu askari ni ndugu zenu. Wamona tiga ikoma twatanyamu dirikana nore musiaritwo nao makuwe uria kuaga muru wa nyukwa kana mwari wa nyukwa thakame no imwe. Hey, your brothers and your sisters. Sakiagora ndudu wesuraniere iria komete Angoro tabio muthigari eja kurangire rusinde okera gakora indo cia kuire sawa na wathie wira-ini ugakora ofisi iyo sawa. Oya ngari yaku utengere handu na ihenya ugeka mahĩtia ũkarũgamio nĩ mũthigari kamutu amenyere ũkĩmũrumaga na ngoro ũkariganĩrwo ũcio nĩguo wĩra ndĩkĩirwo. Wamona tiga ikoma twatanyamu dirikana no arĩa mũciarĩtwo nao makuwe ũrĩa ũkuaga mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa thakame no imwe. Yes, rwimbo rũu rwĩtagwo ngaiteithagia thigari rũinĩtwo nĩ Kakamanduati na Kakamanduati we nĩ mũborithi na rũgĩkinyĩre thigari ciothe cia traffic harĩa Kasarani gukorwo thaa 10 nĩ ndĩmũkorire hau koguo mũtigũkinyĩte thaa 10 niĩ nĩ niĩ nginyire thaa 10 hena jamu njũru mũno harĩa Roysambu na mwahota kũmĩkwamũra. Tani nĩ makire mũno ũrĩa njomokire hau tondu ndikuga nĩ ngũcomoka no ni murutite wira munene muno umuthi kana utuko wa gukea umuthi ndikio neko andu makiuma no tondu ni mwaka mweru maundu no mega. Riu ndenda gutwara hari bengi ya KCB na bengi ino ya KCB ni renda kwaria nawe ungikorwo uri manager wa thukuru no ungikorwo uri baza oro undu umwe na mundu wa bodi andu a bodi na nginya principal wa thukuru kana mwene thukuru. Bengi ya KCB iho ni undu waku na ni irakwira ati ni irakwe kiria gitagwo asset finance. Tariu ungikorwo ni urenda bathi thukuru yaku ni irenda bathi hatari nganja bengi ino igukuhe 105% ya mbeca iria winacio
rĩngĩ nĩ mũrenda kũgũra mbathi na wĩna ciringi cigana, nĩ tuge wĩna ciringi mirioni 3 na ũrenda mbathi ya mirioni 6, icio kũheo hau. Nĩ mũrenda gwaka ndomu, nĩ mũrenda kwararamia thukuru nĩgetha ĩkĩamũkĩre senior school kana junior school yanyu ĩthi wega, bengi ĩno ĩho nĩ ũndũ waku. Rĩu kwĩna kĩrĩa gĩtagwo clean energy solution, na haha magakwĩra atĩ nĩ magũgũteithia mariko ma kĩrĩu nĩgetha ũrugagĩre ciana na njĩra njega, ona ciana igakĩenda thukuru ĩyo. Rĩu haha haroka atĩrĩrĩ, bengi ĩno ya KCB ĩmũrĩkaga andũ na ĩgagĩkwĩra bengi ya KCB punguza pressure, tigana na mathĩna maingĩ. Oya namba ĩno nĩgetha waranĩrie na KCB. Namba yao nĩ 0711 087 000 0711 087 000, na hĩndĩ ĩrĩa wĩna thĩinĩ wa bengi ya KCB nĩ makoragwo makĩhota kũmanĩnji bithi yaku wega, atĩ we wĩ mbaca nĩ ũramenya nĩ andũ aigana matarĩhĩte, nĩ andũ arĩkũ na nĩ arĩkũ marĩhĩte. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa KCB. Na ngĩkũririkanie Garissa University ĩkoragwo kũrĩa mwena wa Thĩka. Wona wathiĩ Thĩka taũni ũhane ta ũrathiĩ Makongo, ndiũ kana gwĩtaga Makongeni kana Makongeni, nĩ ũgũkora Garissa University. Garissa University ti university ici cia kũbahatisha, nĩ university ĩhetwo charter, kuga nĩ njĩtĩkĩrie na ĩkaheo marũa atĩ mũrutwo noyo ekuma handũ hothe thĩinĩ wa thĩ. Ona nĩkĩo thĩinĩ wa moto yao nĩ maugaga quality education for the real world. Andũ aya nĩ makoragwo na degree cia mĩthemba mĩingĩ. Okorwo nĩ computer science ũrenda thiĩ Garissa, education thiĩ Garissa, hospitality and tourism thiĩ Garissa, food production thiĩ Garissa, public health thiĩ Garissa, community health thiĩ Garissa, BCom Garissa, journalism Garissa. Kaya kĩrĩ university kĩrĩte ĩyo. Na rĩu rĩ, ona to degree, ũgĩkorwo mwana waku ena C kana C minus diploma nĩ agwĩka D plus kana D minus certificate no agwĩka. Nduwe namba yao 0711 949 006. Ningĩ no mũne nenda-inĩ. Mwana waku by the way, ciana icio wĩna cio nĩ andũ acanũku mũno, mwĩrĩa kũrorera rũrenda rwa Garissa na kuma hau ũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa Garissa University. Na niĩ nĩ wega ngwĩre rĩu mwaka nĩ wakinya, mwaka ũyũ nĩ wakwa, mwaka ũyũ nĩ waku, na nĩ ũndũ ũrangenia mũno. Mbere ya tũnyitanĩire na Reverend Thego Mũtahi, nĩ wega twambe tũigue rwĩmbo rũrũ hanini. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo mwaka ũyũ nĩ wakwa, na rũinĩtwo nĩ Lois Kim, tondũ mwaka ũyũ nĩ mwaka tũreterera Ngai oke na njĩra ya mwanya, tũkĩririkanaga rĩu gĩthurano nĩ kĩa mwaka ũyũ ũroka. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ maragomanire na thigithigi nene mũno, na thigithigi ĩno thirikari nĩ yanjia na guoko kũũru, tondũ niĩ ndeto ĩrĩa njũĩ na ndĩ na kĩeha kĩnene mũno nĩ kũhĩtĩria mwana. Ndĩkuga na niĩ no njĩre thirikari ũguo nĩ marenda ndĩmatware harĩ ciana igĩrĩ. Mwana akanyita 71 gwa 72, ũyũ ndanakinyia, in fact ndangĩkinya namba 500 thĩinĩ wa Kenya. Ona nĩ kũrĩ kaunti nyingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya, na ndĩreciria no ikinye kaunti kuma hakuhĩ 40 gũthiĩ na igũrũ, gũtarĩ mwana ona ũmwe ũkinyĩtie 71 gwa 72. Ũgacoka ũkaigua mũndũ ũyũ etwo thukuru ya mahuti-inĩ, ĩmwe ĩrĩ Tharaka Nithi, na ĩrĩa ĩngĩ ndigũkĩgweta nĩ ĩrĩkũ tondũ ĩ Kiambu, no ndanarĩ wa hau, na nĩ ciana igĩrĩ, na kũrĩ ingĩ rĩu itagwetete, na ciana ingĩ ciĩ thĩ wa hau. Mwana wĩna 65 agatuĩka nĩ oywo thukuru ĩrĩa mwana ũyũ arendaga gũthiĩ. Rĩu ũyũ akera sister yake atĩrĩrĩ, thirikari yugaga ũthome na hinya ũgathiĩ na gũkũ thukuru ĩyo C2 na arĩ na 71. Ona harĩa mugaga thirikari nĩ atĩa mwendaga, nĩ mũrehũrire gĩthũri mũno, mũrauga atĩ Starehe Boys Day kuena ũrĩa kuenagwo, ũrĩa kuenĩtwo kuma 1971, mũrauga tiguo, sorry, kuma 1959. Rĩu nĩ haragĩũkire ũndũ, nĩ kũratuĩka president nĩ araingĩrĩire na aramwĩra ĩkai ũrĩa Starehe ĩkaga nĩgetha ciana iteithĩke, ciana ici itarĩ na ũhoti mũnene. Na arĩkorwo thirikari yaigua ĩkanje kuoyanwo kũu, kuoyanwo rĩngĩ kũringana na meritocracy nĩwe ĩhũthĩkaga Singapore.
na ariko mundu akinyira president ya mwire thigithigi iria thirikari yake ronirio ni minister na CS wake wa githomo ni thigithigi yuire urimo mutheri na nie no nyende kuria tondu ndirai na mwana ri hari handu tukiyuria thukuru wi tuoragio the father's county of origin ogotani ndi Nairobi ri ngiandika county yakwa ya origin ni Murang'a ndandika county of origin yeke atia kai hari handu hi harakungagio wara thiini wa woyani uyu ni uru muno ni njui aciari aingi mena kigiriko kinene muno na reke tugieterere wona marega gugicenjia nie ni njui maundu ni makwirehe na Ngai no akorwo agiteithia. Good morning, uyu ni mwaka wakwa ira Ngai uyu ni mwaka wakwa no imagine ngigwitira ciringi milioni 1.5 na niguo gwika hari mundu umwe thiini wa bururi wa Kenya milioni 1.5 ngwitire na githini madu kuga mwaka uyu ni wakwa. Lois Kimu agituinira rurwo ya thimu yaku hinye *236 *2# *236 *2# ogikuririkanagia ati ni mathiini wa bururi uyu ni kuri andu moye maundu tondu riri ni kuri andu mangikubangira rugendo haria hothe urenda guthie makubangire rugendo rwega na aya metagwo View Travel kana urenda guthie South Africa kuria Durban, Cape Town na kuria kungi kana urenda guthie Dubai kana urenda guthie guku mwena wa Mambatha kana urenda guthie Masai Mara tariu rinde njirigite Masai Mara na ndininite mweri kuma ndathie ni ndamoritie makanjira ihi Masai Mara wathie ndugukora miruthi mihunu wega ugukora ndia nyama hutu muno tondu nyamu ni ciumite muno ngikanaria nie ngiuga ni ngwetwana ndathie ku dia sanja mukire ni manjirite mundu agirirwo ni guthi mweri wa 8 mweri wa 9 mweri wa 7 riu ngimetekia nawe ri araniria na View Travel haria hothe ungenda makubangira rugendo namba yao ni 0703 254 254 na hari ngari njega ngioya igukuwe gutware handu na ngari cietagwo Wigo ri ni ngari mitaratara iroretwo ni andu na njira njega namba ugutonya haria thiini wa thimu yaku Play Store kana App Store na hau neho ugukorwo ukidownload app yo ya Wigo no korwo ugiteithika mwaka uyu ni wakwa. Good morning *236 *2# ni milioni 8 hari mundu umwe toria ndetire Lea ari Nyandarua. Lea ni mwarimu mwaka wa wira mwero mwaka wa riboti njega ndambia cinyume thutha ndarathira mwaka uyu mwero ndauga mwaka uyu ni wakwa gwika maria itarendeka thiini wa Ngai muhe hinya mwaka na wira mwero mwaka wa riboti njega ndambia cinyume thutha ni mwaka wa gutua mundu ni mwaka wa kugirio maithori ni mwaka wa kuheo kiria tutari tutwagwo revo ingi ni Ngai. Mwaka uyu ni wakwa wa kugetha kuria handite mwaka wa gucokerio kiria kiritwo ni tono ndirathira mwaka uyu ni wakwa mwaka wa kirathimo ndahoya Ngai mwaka wa wira mwero na riboti mwaka wa riboti njega na besha ndambia cinyume thutha mwaka wa gutua mundu mwaka wa guthambio wega ni Ngai ni mwaka wa guteithio na kunengerwo kiria ndanahoya ngure Ngai iria
kibira ndahoya mwaka yone wakwa ndahoya wakirathimo mwaka wa wira mwero ndariboti mwaka wariboti tena na besha na mira sinyume thutha tũratwarwo revo ĩngĩ nĩ Ngai nĩegũtũhe rita rĩngĩ rĩa mũtũrĩre ndũgakue ngoro ndũgakue ngoro ndũgakue ngoro 2021 mwaka wa kĩgeranio 2022 kĩhingũka maitho 2023 mwaka wa kũnyunanga 2024 kũgetha na gũcokanĩrĩria mwaka yone wakwa mwaka wa kĩrathimo mwaka wa wĩra mwerũ ndariboti mwaka wa riboti tena mbia nyingĩ cinyume thutha mbia irokuma thutha mwaka ũyũ. In fact mbia irokuma thutha mwaka ũyũ nĩ mwaka wa 2026 na niĩ mbia ndĩ nacio nĩ mirioni 1.5 no nĩ thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 rĩu tũkĩnyitanĩra na moderator wa kanitha wa PCEA ĩtĩkĩra kuoya thimũ yaku hihinye *236*2# nĩgetha rĩu kuma hau ũrũmĩrĩre mĩtaratara mirioni 5 ĩngĩkorwo yaku nĩ maũndũ nĩ magũka wega. Reverend Thegu Mũtahi kwĩrwo atĩa? Happy New Year mucwe. Happy New Year to you. Nĩ magegania ma Ngai gũkĩonana nawe mwaka ũyũ. Nĩguo twĩrĩgaine nawe Christmas, twĩrĩgaine mũthenya wa Christmas na gwakĩrĩ 2025 na ona hĩndĩ ĩyo wahunjĩria andũ nĩ wendi wa mũingĩ ũkorwo wĩ haha nĩguo nĩ waririe maũndũ ma mwanya mũno na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu andũ makĩnjĩra no mende gũkũigua rĩngĩ. By the way andũ nĩ makenire tondũ nĩ kiugo kĩrĩa gĩtarĩ gĩa kwĩhithĩra, kiugo maraigua nĩ kĩega. Amen. Rĩu ngwĩhoyaga tũtanario ũndũ ũngĩ wambe ũhoere mwaka ũyũ nĩgetha tũcoke tũingĩre ikinya rĩu rĩngĩ. Thengio mũno kĩai tũhoe athikĩrĩria twĩ mbere yaku Mwathani kĩroko gĩkĩ kĩa mwaka wa 2026 mwaka ũrĩa we ũtũkinyĩirie we mwene nĩ tondũ kĩo gitũ kwenda gwitũ gũtirarĩ kũiganu gũtũkinyia hau atũkinyia. Thengio Mwathani nĩ irathimo nyingĩ ũratũrathimire mwaka ũcio ũrathirire. Rĩu ningĩ watwambĩrĩria mwaka mwerũ na mbura matũra maingĩ no kĩonereria atĩ Mwathani ndũriganĩirwo nĩ ithuĩ. Nĩ tũĩ tũtigĩkĩte ta ũrĩa ũngĩenda mwaka ũcio ũrathirire na kwoguo tũgakũhoya Mwathani ũtũrekere ũtwĩtĩkĩre nĩgetha mwaka ũyũ wa 2026 twĩke wendi waku Ngai tũhingie ũrĩa Mwathani wendaga. Nĩ tũragĩũka mbere yaku Mwathani tũkĩhoera mawĩra marĩa tũrutaga, tũkahoera mũno family citũ tondũ Mwathani tũracibatara nĩ tondũ Joshua oigire we na nyũmba yake megũgũtungatĩra we. Koguo nĩ tũkwenda ũrathime family citũ, reke mawĩra marĩa tũrutaga magĩe na umithio, twĩkire kĩo, twĩkire wendo na makĩria gũkwenda na gũgũtungata maũndũ-inĩ mothe. Reke tũtigakue kũingĩra mwaka ũyũ ũtarĩ ũndũ wa kawaida, nĩ tha ciaku Mwathani itũkinyĩirie ihinda rĩrĩ. Nĩ tũrerekereria harĩ we ũtũtongorie, ũtwende na ũtũtuge na ũtugi waku wa magegania. Onayo station ĩno ya Inooro tũkamĩhoera Mwathani nĩ tondũ nĩ rutaga wĩra mwega ĩgakinyĩria andũ ũhoro wa maũndũ matiganĩte, ona ĩgatũheaga mweke ithuĩ tũgũtungataga tũke kuo twarie kiugo gĩaku. Kũu nĩ tũrarathimithia ũtongoria wayo na arĩa othe marutaga wĩra kuo. Onake Ankorĩa twĩ nake ihinda rĩrĩ mũcwe nĩ wega nĩ kũmũheaga mweke wa kũnjĩta tũke tũikaranie, ngamũhoera we mwene na mũtũrĩre wake ona arĩa mateithanagia nao. Gĩtuĩke wega mũthenya ũyũ wa mbere wa mwaka no tũme tũgweterere maũndũ-inĩ mothe tũrakũhoya twĩnyihĩtie twĩna wĩtĩkio rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ mũhonokia witũ. Amen. Amen. Gatugeithie mwaka mwerũ.
turoe mwaka mweru uhai torubeta tukunguire mwaka uyu mweru na nyimbo na thaburi reithia mwaka mweru yesokeria Ngai ngatho taririkana ingĩmwe ciaranĩirwo na mwaka uyu ndunamona rwega muno ruinitwo ni Elizabeth Nyambere oro undu umwe na ini angi ni rwa mwaka mweru. Reverend Thego Mutahi, ugira mukristiano atia mwaka mweru niki tajia na ndeto ya mwaka mweru? Mwaka mweru uhoro wa mane ati ni urehaga ugaruruku muturire na mwiciririe-ini wa andu ni tondu ni kiheo kia Ngai, tondu muke o mwaka tuwitaga year of our Lord. Koguo mwaka ni urehaga ugaruruku muturire-ini na mwiciririe-ini wa andu, na ni undu woguo giki ni kiheo tuhetwo ni Ngai gya 2026 nigetha tuoe stock ya mwaka ucio urathirire, turie mwathani mwaka ucio urathirire ni turakugocithirie aiko tutina kugocithia ri tondu atuhe ningi mwaka ungi wa 2026 tuwikatia nigetha tutigagicokere maria mataragocithagia ritwa riaku. Mithiire itu kwenda twike atia nigetha tutuike akugocithia ritwa riaku. Ni undu woguo mwaka uriria wagaruruka tutigagire gukuo horo ucio atio no muthenya tori ungi ona korwo ungigetuga ukirora muthenya wa gigio tori ungi no rituko tori ungi no ki history tondu mahinda madifainagwo na miaka. Riria wagea na mwaka mweru hari undu wekika muturire-ini waku na he mweke wa heo ni Ngai, na ni undu woguo ni wega ithuothe twamukire mwaka uyu tari mweke tuhetwo wa mwanya tutungatire Ngai, tutungatire bururi, tutungatire kanitha, tutungatire family, ona ithui ene twitungate ni tondu ni ta kweheruhio tweruhio uri andu mathia makahe ngari igeko service nigetha ithie kilomita iria cie mbere cie nogaruruku. Koguo na ithui ni twagirwo kuoya mweke uyu tari mweke wa goro muno tuhuthire ni undu wa ugoci wa Ngai maundu-ini mothe, ni tuwi maundu maria tutaneka uria kwagiriire, na koguo ona tukiorotaga hana hari hagiri tondu kaingĩ ni twendaga kuga haha ng'ania ni araguire, haha ng'ania ni araguire, thirikari ni iraguire, ewe nani ni tutakinyanĩirie kwagiriire. Koguo nie ngona mucio tari kiheo tuhetwo ni Ngai kia bata muno ya kweruhirio mwaka gukinyerio Januari ya mwaka wa 2026. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩagĩũka rĩ kũraihu muno tene. Ũngĩririkana rĩrĩa twaingĩramithithia mũtoo twakĩrĩ o kuo, rĩrĩa kũngĩagwetire mwaka toyo andũ mangĩonire to tagakinya, no rĩu nĩho tũrĩ 2026 tukiroraga ati mwaka uyu ni ukona activity nyingi muno cia maundu matiganite, makanitha marĩithia andũ wega, arĩithi marĩithia andũ wega, na waruti wĩra marute wĩra wega, aria mari utongoria-ini wa bururi nao marute wĩra wega, makimenyaga rĩu niguo mwaka uria meko define wega, tondu mwaka ucio ũngĩ wa 2027 ni mukio ni mwaka ugakorwo na githurano mweri-ini wa August. Niguo rĩu gwenda ututware kiugo-ini kiria o tugo tu introduce kiria ugututwara mbere yake thutha wa mohoro matha igĩrĩ introduction. Ni kwenda twicirie muno uhoro wa ndungata ya Ngai etagwo Joshua iria yaroririe maitho na thutha Joshua 24 akirora na thutha akiona maundu maria Ngai amekeire. Ona ko kwari na moritu baingĩ ugakora Joshua ndaretha kugana maundu maria matathire wega. Ungithoma Joshua 24 yothe ukinya hau muhari wa 15 muhari wa mbere nginya wa 15 Joshua arario horo wa mohotani ma Ngai muturire-ini wao, akagana rugano rwa Ibrahimu riria arutirwo bururi wa Harani, akireho bururi wa Kanani, agithie Misiri, agicoka Kanani, ruciaro rwake thutha wa njiaro cigana na rugicoka Misiri, na thutha ucio andu acio Ngai akimakura akimarehe Kanani na akimahotanira maundu maingi muno, magioka bururi ucio makigugwatira, na niho riu Joshua aramariria akamera mungioya stock ya ihinda riria Ngai atembete na inyui ni amwikite maundu manene muno, na ni undu woguo akamera kurikana na mawega maria twikite ri nie na nyumba yakwa ndiire nduite cira. Resolution yakwa mwaka uyu ni ati nie na nyumba yakwa tugutungatira Ngai. No aroiga uguo ni undu wa kushikia maitho na thutha akona uria Ngai ekite, no mutikariganirwo ati rugendo ruru rutiari ruhuthu rwari na moritu maguo. No Joshua ndara focus na maundu maria matathiete wega, ara focus no agiriru no hotani wa Ngai muturire-ini, na koguo
ona ithuĩ turore 2026 na maitho ma 2025 turore 2025 tuone mohotani ma Ngai na kũrĩ na moritũ tũragereire ithuothe o mũndũ angĩtua kuga moritũ marĩa aragereire no tũtika focus mũno na macio tondũ mawega ma Ngai nĩmo maingĩ mũno nĩgetha tũkiuge atĩrĩ mwaka wa 2026 tũgũtungatĩra Ngai hamwe na indo citũ na maũndũ maitũ mothe nĩ ũndũ woguo niĩ kuga kiugo kĩu kĩa Joshua 24 gĩtuĩke nĩkĩo gĩa gũtũtongoria tukarora na thutha nigetha tuhote kurora mbere ni wega muno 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 twina Reverend Thego Mutahi ni moderator wa kanitha wa PCEA na riu nitugukorwo haca tukiingira na agituthomera nginya maandiko ithari ringi nigetha nima mwaka uyu turore na njira tutakuririkana mathina ma mwaka muthiru kana mathina ma mwaka muthiru magituteithia gukorwo tukimenya uria tugukorwo tugithie na mbere mwaka-ini uyu twaingira umuthi mwaka wa 2026 ninge no tugugithie riu ona twarikia kiugo nigwenda kumenya kanitha naguo ri no teti tondu teti ni party nene muno ya muturire wa muingi ri nayo hi kanitha igukorwo igithie atia tondu kanitha nayo hihi yahota kuingirirwo ni ateti kanitha wa PCA ni ukuingirwo na kanitha ici ingi we akiona ri igukorwo igithie atia ni wega muno ni undu wa Reverend Thego Mutahi gwitikira guka guku kwa Inoro FM ari we moderator niwe mutongoria wa kanitha wa PCA na kanitha wa PCA ni ukiuine kanitha wa mutaratara. Good morning. Ndĩrona Fidelis Wang'ang'a rĩu nĩ kwĩharĩria reharĩria nĩgetha atuthomere mohoro nĩtakuonania rĩu ciatigara mathaa merĩ matigũthira bũrũri wa Kenya nyambe njĩtanĩre wothe ũkĩiguaga na ngwetanĩra ciringi mirioni 1.5 harĩ mũndũ ũmwe nĩ ũkũririkana mũirĩtu ũgwĩtwo Lea kuma kũrĩa wa Njohi nayo ĩrĩ kũrĩa Nyandarua nĩwe ndeteire hĩndĩ wengĩ mirioni 1.5 mũthenya wa Christmas ũmũthĩ hihi gutiahota gukorwo niwe Fidelis agituthomera mohoro oya thimu yaku star 27 star oya thimu yaku star 26 ukwe thimu yaku nidora hakirio nani star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash ni namba ngororaga ya mundu wanyandikira message star 236 star 2 hash rumirira mitaratara eterera riwo ngoro mwaka hiyo ni waku ni ugukorwo uri mwaka mwega. Good morning. Inoro mogene mutare Inoro Oroshine mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ. Mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga wamũkĩrire mwaka ũyũ mwerũ wa 2026 icigo-inĩ ngũrani, amwe mauma makanitha-inĩ arĩa angĩ nao magĩkinyia nyũmba-inĩ cia ikeno, na mũingĩ nĩ ũtarĩirie matanya mao ma mwaka ũyũ mwerũ. Mwandĩki witũ mwena ũcio Johnson Mũrĩithi araire akĩriũnga kũndũ ngũrani kũrĩa kuma no kũngũĩri na tũharĩrĩria riboti ĩno. Naikari ya kaunti ya Kirinyaga makorwo makiamũkĩra mwaka mwerũ wa 2023 marĩ kũndũ gũtiganĩte, angĩ marĩ makanitha-inĩ, angĩ marĩ irabu-inĩ na angĩ marĩ barabara-inĩ. Gũkũ nĩ mũkawa-inĩ wa Nice Digital City na kũrĩa mwaka mwerũ ũkorirwo ũkĩamũkĩrwo na gĩkeno kĩnene. Na gũkũ nĩ kanitha-inĩ wa Katholiki wa St. Joseph mwena wa Kagio kũrĩa mwaka mwerũ ũkorirwo ũkĩamũkĩrwo na gĩkeno kĩnene. Wengine ambao walipenda sana huu mwaka wauone lakini hawakuweza. Sikumbe tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu
kwa sababu bado ametujalia uhai. Nuko ni thini wa ICK wa St. Luke mwena wa Nguru Mwea gikeno kiumo ta giki. Njĩtagwo Reverend Simon Bundi ndi mutungatĩri wa Anglican St. Luke's wa Nguru na nĩ twakena nĩ tondũ wa mwathani gũtũkinyia 2026 kuma 2025 ona kwa 2025 nĩ koretwo na moritũ mayo no nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũmenyerera na twĩna kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko mũnene atĩ mwaka wa 2026 nĩ gũkorwo na maũndũ mega makĩria nĩ gũkorwo na new opportunities na ningĩ maũndũ magĩrĩre mabũthabũthe mũtũrĩre thĩinĩ wa bũrũri witũ gũkĩra ũrĩa andũ makoretwo makiuga nĩ mabinyĩrĩrĩku nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makoretwo kuo. Tũrahopo na thirikari nĩ kũbota gwĩka maũndũ in a better way. Marĩtwa njĩtagwo Mĩrĩ wa Bundi, twarathimwo mũno twero boro wa gũtiga maũndũ marĩa maratũritũbĩre mwena wa thutha twoiba rĩcitũ tũtuĩke ya gwĩtwara. Gĩkeno no ta gĩkoretwo gĩkĩonekana thĩinĩ wa kanitha wa KGMS mwena wa Sagana o hamwe na kanitha wa DFM mwena wa Ngorofane. Thiĩte mathiko ma andũ aingĩ no niĩ ndirĩ mũthike mwathani amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ tondũ wa kuona mũthenya ũyũ ndarathĩra mwaka mwerũ mwega mwaka wa irathimo. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Kanithani wa KGMS Sagana. Happy New Year! Na cia Ngai nĩ twociarĩria na twaciĩra ti ihinda rĩa gwĩtigĩra nĩ ihinda rĩa gũthiĩ na mbere nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa Ngai kũhatũra na kũnyita andũ ake guoko. Na angĩ makĩruta ndũmĩrĩri kũrĩ thirikari ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Tarĩu thirikari no twende behave tondu riu nginyagia hau ikinyite uria iratutwarithĩtie corruption ikoretwo thiĩte igũrũ mũno na koguo no twende mwathanĩre-inĩ ta thirikari ikorwo yeheretie corruption na ningĩ no twende kĩndũ gĩgwĩtwo andũ makorwo nĩ makũbuata kanitha mũno nĩgetha metigĩre Ngai. Mwaka tũnogetio nĩ mabeni rĩu mabeni nĩ tũiganirie rĩu twetereire mũthenya witũ nginya wa kũmonia rũkũngũ. Mwana mũbira bũinĩ kũndũ gũtiganĩte nĩ makorwo makiuga matingĩthũkũmĩra riũa-inĩ na macoke gũcirĩra riũa-inĩ. Tunaelekea mwaka mpya, tunasema ni Mungu. Na hope hii mwaka itakuwa mzuri. Nemo leo ndarara hapa mpaka asubuhi. Inoro FM ngĩmwendera mwaka mwerũ wa 2023 ũrĩ na umithio kuma kaunti ya Kirinyaga. Njĩtagwo Johnson Mũraithĩ. Na mũingĩ guothe bũrũri-inĩ ũkĩnyitanĩra magongona-inĩ matiganĩte ma kũrũga mwaka na waikari itũra rĩa Cuba rĩrĩa rĩrĩ mwena wa Nyakĩo Kĩnangobu kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ maratabanirie igongona rĩa mwanya rĩa mahoya ma kwamũra itũra rĩu. Igongona rĩu rĩratabanirio kumana na wĩkinaĩ kuongerereka mũno kũrĩa rĩu itũra rĩu rĩgarũrĩtwo rĩtwa kuma Cuba na gwĩtwo Bongo ta ũrĩa rĩakũrĩkanĩte na hau kabere. Ici nacio turamenyithio nĩ mwandĩki witũ Simon Ngure. No nĩ tuohorithia Ngai athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nini kũmamokio mamakine. Mũingĩ wa itũra rĩa Cuba mwena wa Kĩnangobu Nyandarua ũranyitanĩire na atungatĩri igongona-inĩ rĩa hamwe kwamũra na gũcenjia rĩtwa rĩa itũra rĩu kuma Cuba nĩguo rĩtagwo Bongo ta ũrĩa rĩoĩkaine na hau kabere. Nĩ chairman wa itũra rĩrĩ ũmũthĩ nĩ tũgũkĩte gũkũra itũra rĩrĩ ritũ rĩtagwo Bongo handũ ha Cuba. Nĩ marahoya Ngai nĩgetha athiĩ amateithie na rĩrĩa maruta biacara na nginya icio cia njohi tũrahoya Ngai witũ nĩgetha maũndũ macio mothe mathire. O nĩ thutha wa waganu kũingĩha mũno itũra-inĩ rĩu gũkĩrĩkana ũrĩa wagarũrire rĩtwa rĩa itũra rĩu na kũrĩtua Cuba arĩ mwendia wa bangi woma. Maugĩte gwĩtania itũra rĩu na bũrũri wa Cuba nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩmarakaria, makiuga bũrũri ũcio na mũtongoria waguo wa ihinda iraya nĩ macukagĩrwo gũkorwo na mĩtugo mĩregenyũku na ũguo makenda kũgarũrĩra itũra rĩao na mwaka mwerũ. Turĩte rĩtwa Cuba no nĩ twetĩkia twĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu atĩ ngoma iria ciarathire iria ikuĩte na iria cirĩ muoyo nĩ ciaigua atĩ rĩu ithuĩ nĩ twarĩgana na ũhoro wacio ona magongona marĩa marutaga. Arĩa mokagĩra ũtukũ nĩgetha mahĩngĩce anake aitũ na arĩa mokagĩra rũcinĩ nĩgetha mamahĩngĩce nĩgetha mathiĩ magacoka harĩa nĩ twaharaganio ũndũ ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na mũgambo ũmwe nĩ maiguithanĩirie kũhunjia thayũ ũrũmwe na wendani o magĩtigagĩrĩra arĩa makoretwo na waganu nĩ magarũrũka na mwaka mwerũ. Njĩtagwo Reverend Daniel na nĩ tũretĩkia kũringana na hinya ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani na wathani ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani twakũma roho ũcio wa Cuba tũrehe hakiri tũrehe roho wa Bongo itũra rĩrĩ rĩkwagĩra nĩ mararĩra nĩ ciana ciao macithomaga na itirathiĩ na mbere mĩgũnda yao ndĩrĩ umithio
no tuona thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro atĩ no nginyagia tũke tũtherie itũra rĩrĩ rĩtuĩke itũra rĩega na rĩa gũthiĩ na mbere, na nĩ tũretĩkia ũguo nĩguo Ngai egwĩka. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Mohoro mangĩ maingĩ no na cihanda thaa 3 rũcinĩ wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ori andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Chavaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara nĩ chama. Tonya duka kana supermarket hakuhĩ nawe wetie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na ndokerira. Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Ori customer mweru wa bengi ya KCB rĩu nĩ ihinda rĩa kũrevisha na KCB. Hingũra akaunti yaku ya kũigithia, wĩkĩre deposit ya ciringi 5,000, ũcoke deposit ciringi 2,500 o mweri gatagatĩ-inĩ ga tarĩki 26 December 2025 nginya tarĩki 26 mweri wena 2026 wĩhotanĩre iheo ngũrani. Nyihia pressure ya back to school na KCB. Hii nĩ ũtingĩarĩirwo nĩ mĩonere ya mbeca. Amũkĩra ngombo kũgerera flexible mobile loans na ihenya makĩria kũgerera KCB mobile app ona kana hũre *522#. Hatirĩ kũihũria fomu ona kana stress, nĩ na ihenya makĩria. KCB, for people for better. No wende kũruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira, na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Good morning. Nĩ hĩndĩ cihandĩte wega nĩ thaa 2:11 ndĩrenda kwamba gũkũmenyithia ũhoro wa ngari. Nĩ ũndũ waku ũngĩenda gũkorwo ũkĩgũra ngari njega, ngũmenyithie ũhoro wa andũ metagwo Sifao Mobility. Sifao Mobility Company nĩo makoragwo marĩ endia a ngari mĩthemba ĩtiganĩte, na mũno makĩria nĩ harĩ ngari ĩtagwo Toyota Hilux. Toyota Hilux nĩ ngari ya mwanya mũno, na nĩ gũkoragwo na Toyota Hilux mĩthemba mĩingĩ. Nĩ kũrĩ Toyota Hilux ĩno nĩ double cab, nĩ kũrĩ Toyota Hilux ĩno nĩ single cab. Na njĩra nguhĩ haha mbere nĩ ya kĩongo kĩmwe, kana single cab nĩ harĩa ĩgũkorwo ya mũndũ ũmwe, na double cab nĩ ya andũ erĩ mangĩikara family. Nĩ harĩ ingĩ ciĩtagwo manual, nĩ harĩ oro ĩno ĩho nĩ ya manual, we wendaga ngari ya manual. Na ningĩ o Toyota Hilux nĩ tondũ nĩ moĩ mabataro ma andũ, nĩ harĩ ngari automatic. Koguo hena single cab, nĩ harĩ double cab. Oro cio ciothe nĩ harĩ ngari manual na automatic. Koguo no ũgũre double cab manual na double cab automatic. Na igũrũ rĩa ũguo hena 2 wheel na 4 wheel. Ũguo nĩ ta kuga ngari ĩno nĩ ngari ya mwanya mũno, na nĩ ta kuonania ngari ĩno ĩkoretwo ĩrĩ thondeketwo nĩ ũndũ waku we Mũkenya ũrĩa ũrenda gũkorwo na ngari ĩgũikara ihinda iraya. Na ndũkamake tondũ ogo ũrenda single cab kana nĩ tuge double cab, double cab ũrenda automatic na 4 wheel nĩ ũkuona. No wone double cab manual na rĩngĩ 2 wheel nayo no ũkuona. Na njĩra nguhĩ mena ngari ici cia mũthemba ũyũ, ngari ciothe na njĩra nguhĩ maũndũ magakorwo marĩ mega mũno mũno. Na Sifao Mobility rĩu ningĩ nĩ makĩrĩ na kĩrĩa gĩtagwo Hilux Owners Club, andũ arĩa makoragwo marĩ ene Hilux, tondũ nĩ ngari ya mwanya mũno. In fact ngari ĩrĩa ya mwanya mũno
ya pickup ni Toyota Hilux. Kabahurire thimu ino igutige nao 0719 029 000 0719 029 000. Ningĩ nĩ wega rĩu ngũhe ũhoro wĩgiĩ KCB, na ũhoro ũrĩa ndĩrenda gũkũhe wĩgiĩ bengi ya KCB nĩ ũhoro wa bata mũno, tondũ ũhoro ũyũ wa KCB wĩgiĩ KCB Goal Saving Account. Hihi ngũru yaku nĩ ĩrĩkũ? Hihi itanya rĩaku nĩ rĩrĩkũ? Na ngũrie mwaka ũyũ wa 2026 ngũru yaku kana itanya rĩaku nĩ rĩrĩkũ? Rĩngĩ ũrenda kũgũra nyũmba, rĩngĩ ũrenda kũgũra ngari, maya mothe nĩ marahanĩka na andũ meĩtaga KCB. Rĩu ũrathiĩ ũkaiga mbia iria ũkwamba kũhingũra akaunti nacio nĩ ciringi 5,000. Ũkĩhingũra no ũkũũrio ũrenda itanya rĩrĩkũ, ũkiuga ndĩrenda gũgathomithia mwana, ũkiuga ndĩrenda gũgeka ũna nona, maya mothe makĩrĩ ho. Wona warĩkia gwĩka ũguo rĩ, ũrĩiga 500 oro mweri nĩgetha itanya rĩrĩ rĩkorwo rĩkĩhinga. Na nĩ wega nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ kwĩna iheo nyingĩ mũno iraheanwo harĩ we wĩna goal saving account na harĩ we ũrenda kũhingũra. Tondũ ta rĩu mweri ũyũ twanjia ũmũthĩ wa January nĩ harĩ andũ 50 oro mũndũ ũkwĩhothanĩra school fees ya 50,000, na ndeto ĩno ĩrathiĩ na mbere kuma mweri 26 nginya ũyũ wa ũrarĩho wa Dithemba nginya mweri 26 wa Kana. Ndũguthũke bengi ya KCB ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe na ũhingũre goal saving account, na mũtũrĩre waku nakuo nĩ ũgũkorwo ũgĩũka wega. Na rĩkorwo hi wakorwo ũgĩka ũguo, ũigue mũtũrĩre waku nĩ wagarũrũka na nĩ woka wega. Mahinda mega, mahinda mega, mahinda mega, Christmas ĩno na mwaka mwerũ. Nĩ wega mũno ndagĩtarĩ Kamau ũrĩ kũrĩa mwena wa Naikuru ũranjĩra ngari nĩ Toyota Hilux, na Toyota Hilux nĩ mwaki, na ningagĩkũmenyithia nĩma oro toguo ũranjĩra Sifau Mobility nĩo makoragwo na ngari ĩno ya Toyota Hilux. Ngari ya Toyota Hilux ya ndagĩtarĩ Kamau arĩ kũrĩa mwena wa Lanet nĩ ndĩmĩũĩ, nĩ ngari automatic double cab, na ngari ĩno nĩ 4-wheel, nĩ wagũrire gwa Sifau Mobility. Oro nawe ngũmenyithie Sifau Mobility menda double cab kana single cab, manual, automatic, 2-wheel na 4-wheel, maũndũ magakorwo marĩ mega mũno. Na weka ũguo kaingĩra thĩinĩ wa Hilux Owners Club, na waingĩra thĩinĩ wa Owners Club nĩ gũkĩrĩ na maũndũ mega mũno marahanĩka. Niĩ ndikwenda gũtarĩria mothe tondũ namba ya Sifau Mobility ndĩnayo nĩ 0719 029 000 0719 029 nĩgetha mũkorwo mũkĩaria mũno makĩria na ũkorwo ũkĩtarĩrio mũno makĩria ũhoro wa ngari ĩno ya Toyota Hilux kuma gwa Sifau Mobility. Ngĩrĩkĩrĩria ngwĩre oro rĩngĩ ũhoro mwega na wa bata mũno, na ũhoro ũyũ wĩgiĩ bengi ya KCB. Bengi ya KCB to bengi tondũ nĩ kwĩraga yũĩramataga andũ for people for better, na nĩkĩo nĩ kwĩraga atĩrĩrĩ ĩna kĩrĩa gĩtagwo kana ĩna account ya mwanya ĩtagwo goal saving account. Goal saving account nĩ kuga atĩrĩrĩ ũrahonokia mbia wĩna itanya. Tarĩu kũrĩ mũndũ ũngĩenda ena mwana grade 6 na nĩarona agĩkinya grade 10 rĩ nĩ akabatara bithi, no gũthiũ mere ndĩrasave nĩgetha ngorwo ngathomithia mwana. Goal yaku nĩ gũthomithia mwana. Harĩ mũndũ wĩna kĩea nĩ akĩenda gwaka, kana harĩ mũndũ nginya kĩea ndarĩ rĩu arenda kwamba kũgũra kĩea. Hau nĩho ndĩragũtũma kũrĩa bengi-inĩ ya KCB ũhingũre goal saving account, na igũrũ rĩa ũguo ũngĩhota kũhingũra na ihenya mũno kwĩna iheo cia mwanya. Ta rĩu mweri ũyũ andũ 50 nĩ makũheo bithi ya 50,000 kana nĩ makwĩhotanĩra, either nĩ mũndũ wĩna account iyo ũkoretwo agĩthiĩ na mbere kana wamĩrurumũkia kana ũrahingũrire. Nĩ wanyita igũrũ rĩa ũguo rĩ andũ 30 nĩ makaheo mweri ũyũ ũroka wa February, nao ciringi o mũndũ 50,000 mathiĩ kũrĩa Naivasha makeyonere safari rally iria igakorwo kuo mweri wa gatatũ
ici nĩ cia WRC World Rally Competition, koguo nĩ kĩndũ kĩa mwanya mũno mũno mũno. Maya ndiaĩ kũmenyithia na nĩ waiganĩra. Rĩu nĩ hĩndĩ ndĩrenda tũkorwo tũgĩcokereria na Reverend Thego wa Mũtahi, ũyũ arĩ we moderator wa kanitha wa PCA, atũtware kiugo-inĩ kia muthenya wa ũmũthĩ. Tũraria ũhoro wa muthenya wa mbere na ũrĩa tũgũikara mwaka ũyũ kũringana na ũrĩa ateithĩtio nĩ Ngai. Rĩu akĩanjĩrĩria nĩ wega ũnjĩre kana nĩ wega ũmenye na ithuĩ Inooro FM thutha wa mathaa merĩ tu na ndagĩka 38 nĩguo ndĩretanĩra ciringi milioni 1.5 bũrũri wa Kenya ũkĩiguaga, ona gũtuĩka no hakĩrĩ ngiri 100 ciĩ hau kabere. Rĩu ndũkĩoe thimũ tũkĩanjia na Reverend Thego Mũtahi, hinya *236 *2#, cokia ciũria macio mangĩ weterere *236 *2#, macio mangĩ weterere. Ũcoke ũririkane milioni 1.5 ndiretĩra andũ erĩ, ndiretĩra mũndũ ũmwe arĩ wiki, ta ũrĩa ndetĩire Lea arĩ kũrĩa mwena wa Nyandarua. Ũyũ nĩ mũrutani, nawe nĩguo ngũgwĩtĩra *236 *2#. Reverend Thego Mũtahi, rĩu tũtware kiugo-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. O rĩngĩ thengio mũico nĩ ũndũ wa kũhe mweke njũke mwaka mwerũ gũkũ ceceni ya Inooro, na athikĩrĩria happy new year once again nĩ ũndũ wa arĩa hihi tũtegũkĩnyitanĩte tũkĩambĩrĩria. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ kũheo kĩheo gĩkĩ kĩa mwaka ũyũ, nĩ tondũ gũtirikĩrĩ ũndũ tũkinyanĩire ithuĩ ene tũngiuga haha nĩho haratũmire nĩ kĩhoto gitũ ũrĩa ndanaigua andũ bũrũri-inĩ makiuga haki yetu, atĩ nĩ haki yetu gũkorwo twĩ 2026 no tha cia mwene we na niĩ, na koguo nĩ wega gũgĩtũrĩra mwene, tũmũkumie, tũmũgoce, tũmũtũgĩrie mĩario-inĩ itũ, ciĩko-inĩ citũ na maũndũ-inĩ mothe. Na ndoiga no agĩtwambĩrĩria na gũtuania nĩ atwendete, tondũ matũra maingĩ ndathikĩrĩria ndaigua kwĩ mbura yurĩte, nĩ mũkũririkana kũrarĩ ũrugarĩ mũnene mũno, nĩ tũroiga mbura nĩ ĩcereirwo. Kumbe mũthondeki wa mbura nĩ oyaga atũhe mbura hĩndĩ ya Christmas, atũhe mbura mwaka mwerũ. Koguo twĩna ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Mũcio nĩ ngwambĩrĩria na kũgweta ũhoro ibuku rĩa Joshua, na ndoiga ibuku rĩa Joshua gĩcigo kĩa 24 nĩho Joshua aratiriha wĩra wake, nĩ tondũ o thĩinĩ wa chapter ya 24 nĩho Joshua tũraripoterwo nĩ akuire. Hau mũico-inĩ ũgĩthiĩ kũrĩkia nĩho tũrerwo nĩ akuire, no atanakuo nĩ ambire kwĩgaya na egaire na gũtarĩria Aisiraeli ũrĩa angĩenda maikare, na ambire kũmacokia meciria mao na thutha, akĩmeta handũ hetagwo Shechem, akĩmacokia meciria nao na thutha, akĩmonia rũgendo rũraihu rũrĩa Ngai atwaranĩte nao, tondũ rũgendo rwa Isiraeli rwambagĩrĩria na Ibrahimu we mwene, tondũ nĩwe ithe wao. Ndarĩ wa wĩtĩkio, tondũ kũrĩa aciarĩirwo mahoyaga mĩhianano, aciari ake ithe wetagwo Tera, na maikara bũrũri wa Haran. Haran nĩkuo mũthĩ ũngĩtua kũrora kĩ-geography, nĩkuo kũrĩa gwĩtagwo Iraq. Kũu nĩkuo moimire kũrĩa kwarĩ njũĩ nene mũno, Tigris and Euphrates, nĩkuo matũraga. No Ngai agĩĩta Ibrahimu kuma kũndũ kũu kwahoyagwo mĩhianano, akĩmwĩta na akĩmwĩra ciĩranĩro, na akĩmwĩra nĩ egũtwarana nake, na Ibrahimu akiuma kũu agĩũka nginya bũrũri wa Kanani, rũgendo rũraihu mũno, na rĩu hĩndĩ ĩyo magĩthiaga magũrũ. Na marĩkia gũkinya bũrũri wa Kanani, kahinda kanini gũkĩgĩa ng'aragu, ũngĩthoma kĩambĩrĩria 15 nĩ yarĩtio ũhoro ũcio, na Ibrahimu na bamĩrĩ yake makĩũrĩra Misiri, kũndũ macemania na mathĩna maingĩ mũno, kũndũ Ibrahimu eraga mũtumia wake oige nĩ mwarĩ wa nyina, nĩ tondũ nĩ onire mũthamaki wĩ kũu ahota kũmũraga, tondũ atĩ Sara arĩ mũtumia mũthaka mũno, na koguo Ibrahimu akĩona mũtumia wake ahota gũtũmora gũkũ, akĩmwĩra uga wĩ mwarĩ wa maitũ nĩgetha tũgĩtũre. Although ũhoro ũcio nĩ wacokire ũkĩmenyeka hau thutha, na kuma hau rĩrĩa gwagĩcokire ng'aragu yathira nĩ macokire Kanani, magĩkĩgĩa na rũciaro na rũngĩ na rũngĩ na rũngĩ, gũgĩkinya rũciaro rwa kana rwa Jakubu. Jakubu we mwene nĩ mũkũmenya mũriũ wĩtagwo Jusufu nĩ athire Misiri, na arĩ Misiri nĩkuo makatuĩka ngombo, onakorwo mambĩrĩirie tarĩ mũtũrĩre mwega, na marĩ kũu magĩkaĩra Ngai akĩmaigua, agĩtũma Musa akĩmatongoria. Ndathiĩ ndinĩtie rũgano rũu tondũ rũkĩrĩ rũraihu, na magĩtongorio magĩcoka bũrũri wa kĩĩranĩro. Rĩu Joshua haha 24 aragana rũgano rũu ruothe, although ararũgana kwa muhtasari, na focus ya rũgano rwake nĩ ũhotani wa Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre wao.
ndaragweta muno maruo maria managera na nä gå korwo na horo wa mane atä rå gendo-inä rå rutiagä maithori å ngä thoma rå gano rå rothe nä å kå igua Aisiraeli aya kå rä a makinya werå-inä kå rä hä ndä maiguaga ta mahå ta ona kå rä hä ndä moigaga nä megå caria må tongoria amacokie Misiri marä kå u bå rå ri wa werå-inä nä må kå ririkana no mahå ragwo nä thå ciao he hä ndä mahå ranaga na Amaleki marä kå u werå-inä nä marä agwo nä nyoka marä kå u werå-inä kwä hä ndä mathondekire må hianano Musa mbatä te kä rä ma-inä marä kå u werå-inä rå ciaro rå gima nä rwaninäirwo kuo tondå hä ndä ä rä a athigani mathire bå rå ri wa kä ranä ro magä coka andå magä a na nganja nä å ndå wa ndeto iria mahä irwo nä athigani 10 Ngai nä arakaririo må no nä andå acio na akiuga matigakinya bå rå ri wa kä ranä ro koguo rå ciaro rå gima rå kä ninä rwo werå-inä ona Musa agä kua ona akorwo akä rä må kå rå agä kua no nä tå onake he handå ekire maå ndå matagä keneirie Ngai nä å ndå wa kå rakario nä Aisiraeli maå ndå macio negative timo Joshua arafocus namo arafocus na maå ndå marä a mega mekä kä te må tå rä-inä wa Isiraeli wathoma Joshua 24 ya mbere nginya 13 14 araria å horo wa maå ndå marä a mega mekä kä te nä kä kä ra andå mekä å guo nä cover up enayo aca arenda kuga atä rä rä å ngä rora må tå rä re waku woe stoko må cwe maå ndå marä a Ngai ekä maingä må tå rä-inä waku nä manene må no niguo no kaingä hinya wa å rä a må ru å kå ririkanagia o handå wa gå ire kä geranio o handå mwana waku atahä tå kire kä gerio o handå mwahä tanire na njirani o handå warakarä ire handå wathiä te gå caria wego kä aga kå heo no maå ndå marä a mega mekä kä te må tå rä-inä waku å rä a må ru kaingä nä endaga tå riganä rwo na nä kä o Joshua arenda kå focus na mawega marä a Ngai ekä te andå a Isiraeli na hau nä ho tå rä å må thä niguo tondå mwaka wa 2025 rä u nä å rathirire ira na tondå å rathirire å ngä å ria ingä aitå magä kwä ra ucio nä mwaka itakenda kå ririkana tondå mwaka å cio nä kwahanä kire ona nä kwahanä kire ona nä kwahanä kire agatara maimwo å kona kweri Ngai ndararä må tå rä re-inä wake niguo å guo tiguo Joshua aratå ruta Joshua aratwä ra ona akorwo kwä maimwo gwä kå ndå twanatirå ka tarorai å tugi wa Ngai rå gendo rå inä ruothe nä må ngä eringirie iria itune aca rä rä a mwarwa na Amaleki må kä mahota rä na Amaleki marä kwao niguo koguo marä na home ground advantage yes no må kä mahota må kahumility kwao nä kä gä atå mire na Musa no guoko oyaga igå rå oya guoko igå rå må kahota Amaleki nä hitho rä kwä ngä mwarä kå mahota hä ndä o mwarä agwo nä nyoka mwä werå-inä rä kå rä thibitarä mwathire kå rä insurance medical mwagateirwo ithe to nyoka ya gä cango yakirwo ä gä curio handå igå rå na mwamä rora arä a arwaru othe makahona nä atä å ngä mwekire må nene hau rä a mwatuire kå ringa Jordan nä getha må ingä bå rå ri wa kä ranä ro rä he ndaraca mwakire githä to Ngai woigire rå ä rå rå game må kä ringa tarä thä nyå må må gä kinya må rä mo å rä a å ngä rä rä a mwathire kå hå ra kå ndå gwä tagwo Jeriko rä nä getha rå thingo rå u rå momoke rä nä ramuta irä kå mwahå thä rire na baruti nä matinga marä kå mwahå rire makå momora thingo icio githä to Ngai wa mwä rire thiå rå kai rå thingo agä coka akä rå momora koguo Joshua arä a tå ruta perspective njerå ya må tå rä re atä tå tigage kå rora maå ndå o marä a matakinyanä ire må tå rä re-inä witå tå tigage kå rora maruo atä må rimå warwarire anga nä wakuä rä irwo anga kwä hä ndä warä na mathire nä watahirwo tarora maå ndå macio against å hotani wa Ngai wone å hotani wa Ngai nä guo må nene må no må tå rä re-inä waku na nä kä o ndä raigua kiugo gä kä nä kä o gitå ithuothe athikä rä ria mwaka å yå wa 2026 mwaka wa kå rora mohotani ma Ngai marä a Ngai atå hotanä ire namo tå rore nginya mana tå hete mana anatå he tondå andå acio makä rä aga mana nä å kå ririkana hä ndä ä yo maheagwo mana må cwe merirwo mwarä a momå thä må tikaige rå cio ningä må kaheo mangä må kaheo mangä må tikå batara kå gä na burinji atä nä getha må iga marä a makå rå aca må thenya må rä oyaga maita merä no må thenya mbere ya thabatå tondå thabatå må tirä å nganagia na matirä å ngaga hä ndä ä yo nä må rä tä kagä rio moe ration igä rä no mä thenya ä no ä ngä nä kå roka tene må koya mana må gatindio nä mo må thenya å yå å ngä nä kå kå u andå marä marä irio ithondekeirwo igå rå made from heaven tondå ndä reciria korwo nä ciakona rapping yakorwo yandä kä two made in heaven rä u angä korwo Ngai nä amå hå ndire iria kuma matu-inä rä nä atä å ngä må nene må tå rä re-inä wanyu no Aisiraeli o tawe naniä mahinda maingä maroragwo maå ndå marä a mahätanä te makinya iria itune rä a monire thå ciao thutha na makä iria itune na matioä gå thambä ra makä ra Ngai rä u Musa rä u nä weciria å tå nine
ni uguo nuguo mubango wanyu na Ngai urari ucio uturute kuria nigetha uke tunithire haha Ngai akiringa kiama makiringa mathie kuria weru-ini mahuta ng'aragutu oya muthenya umwe makera Musa kuria twaturaga ni kwari na itunguru anga ni kwari na biriganya anga ni reke tucoke no makariganirwo ihinda riu uria mwathani aramekira na ni undu woguo ona ithui ungithikiriria andu aingi megukwira bururi witu ni muhitanu magikwira micii itu ni mihitanu magikwira atumia makwire athuri makoretwo methina mwaka ucio wothe atumia na athuri makwire atumia woi matutithinetie mwaka ucio rathirire aciari makwire ciana ri tutitwo na ciana ta ici ithuĩ twĩ ciana tũtiahanaga ũũ ciana iria tũrarĩa hĩndĩ ĩno itirĩ kĩndũ iramenya na ciĩna ũremi mũingĩ mũno tondũ itũraga thimũ-inĩ nacio ciana ikũiga aciari a thikũ ici mahĩtũkĩtwo nĩ mahinda makũheaga kĩrĩra gĩa tene anga nĩ mathiaga thukuru matarĩ iratũ anga magakwĩra anga nĩ matahaga maĩ magakua maĩ na mĩkebe rĩu ciana citũ nacio ũngĩciũria ingĩkwĩra moritũ marĩa tũtiritũhĩire namo nĩguo no Joshua hau tiho aratũcokia aratwĩra moritũ nĩ tũĩ marĩ kuo tondũ Joshua ũyũ ũrario ũrĩ hĩndĩ onake aiguĩte arakarĩtio nĩ Ngai mũno rĩrĩa mathire kũhũra mũciĩ mũnini mũno ũngĩthoma Joshua 7 wĩtagwo Ai makĩhotwo nĩ andũ a Ai na nĩ kamũciĩ kanini mũno Joshua akĩrokera Ngai tene akĩmwĩra rĩu niĩ rĩ nĩ ndaconoka nĩwe angĩkorwo tũgũthiĩ kũhũra kamũciĩ kanini getagwo Ai gatũhota rĩ rĩu we ona nĩ ndĩrona mũbango waku anga ti mwega biũ we Ngai tondũ rĩrĩ twakĩhũrwo nĩ andũ maigana ũguo andũ acio megũcoka manyitane na ndũrĩrĩ iria ingĩ moka matũhũre tũninwo nĩguo ndiũ kana Ngai nĩ ũgũkĩte mathabu wega tũkĩhotwo ihota rĩu wonete rĩu rĩtwa rĩaku nĩ rĩgũthira tondũ ithuĩ no ithuĩ tũthathagia rĩtwa rĩaku nĩ twahotwo nĩ andũ a Ai koguo mekũngana na ndũrĩrĩ ingĩ ciothe moka matũhũre rĩu Joshua akĩra Ngai akĩra Joshua tiga gũkoma thĩ tiga gũtinda ũkĩnegena mahĩtia nĩ manyu ti makwa thiĩ mwĩkĩona nona nĩ mũkũhota Ai na nĩguo kwahandire koguo ona Joshua akĩaria ũguo araria 24 gĩcigo gĩkĩ kĩa 24 rĩ ona akĩanekora akĩaga wĩtĩkio akĩnyihĩrwo no thutha wa mathabu make mothe rĩu tondũ mũthuri mũkũrũ wa mĩaka igana rĩa kĩndũ rĩ arera andũ a Isiraeli niĩ ndarora morutani na mawega ma Ngai niĩ na nyũmba yakwa niĩ ndigatungata Ngai ũngĩ ona nyũmba yakwa ndamĩtiga kwa Ngai ona inyuĩ ngwenda kũmũria atĩ mũrĩtungatagĩra ũ koguo ngenda gũkĩririkania thikĩrĩria aitũ nĩ tũĩ mwaka ũcio ũrathirire kwĩna mateta maingĩ mũno makĩria nginya biacara ikahotoma andũ makaria ũhoro wa ngarama ya maica na manama nĩguo kũrĩ andũ makaria ũhoro wa gĩthomo ta rĩu nĩ tũĩ ciana nĩ iraingĩra grade 9 nĩguo grade 10 na nĩ tũramenya atĩ rĩu amwe ciari ona mũno matiramenya kũrĩa ciana igũthiĩ tondũ wa placement icio nĩ irarehire maũndũ maingĩ mũno moru matarĩ mega nĩ tũĩ mwaka ũcio ũrarĩ na ũteti mũingĩ mũno ũteti wa mĩena yerĩ ũteti ũratũritũhĩire mũno koguo andũ aingĩ tũngĩtuga kwandĩka rũgano rwa 2025 no tũkwĩria ai 2026 tũrehoka ndĩkũhana ũguo 2025 tũkwenda kũriganĩrwo tũmĩikie dustbin tondũ nĩ tũgiĩte mwaka no Joshua aramwĩra aca nĩ kũrora mũtaramĩrora wega ĩrarĩ na mohotani maingĩ mũno ma Ngai ĩrarĩ na mawega maingĩ mũno ma Ngai na koguo nĩ ingĩenda mũthikĩrĩria ũrore ũhoro wa mwaka ũcio ti ta mwaka wa kũhotwo ũrore ta mwaka wa ũhotani na rĩu warĩkia kũrora ũguo rĩ nĩ ũkũhota nginya kwamũkĩra mwaka ũyũ na wĩtĩkĩre kũrĩ o mawega Ngai akũigĩire tondũ ti kuga mwaka wa 2026 naguo ndũgũkorwo na moritũ maguo ũrĩa namo megũtũkora nĩguo no rĩrĩ tũngĩamba tũ focus na mawega ma Ngai rĩ ona mwaka ũyũ tũraingĩra wa 2026 ũyũ twambĩrĩria nĩ tũgũkorwo rĩu tũhana ta andũ metĩkĩrĩte gũthiĩ na Ngai na gwĩtĩkĩra mawega make tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ona mũndũ wa mũhuro wa riũa ũngĩenda o maũndũ marĩa moru atuĩkage no mwarerwo ona mĩciĩ-inĩ gwitũ ihiko-inĩ nĩguo gũtirĩ mũthuri ũngĩenda kwĩragwo nĩ mũtumia o maũndũ marĩa mega ataneka nake mũtumia ndangĩenda kwĩragwo nĩ mũthuri wake o maũndũ marĩa mega ataneka ũngĩambĩrĩria na kũgweta maũndũ marĩa mega mekĩtwo nĩ mũthuri kana mũtumia kana ciana kana mwandĩki ũrĩa ũkwandĩkĩte rĩ ndĩrakwĩra mawega maingĩ nĩ monekaga no ũngĩciria ũcarie maũru maingĩhaga mũno koguo mũcio mwaka wa 2026 nĩ mwaka wa kũfocus na mawega ma Ngai marĩa mahĩtũku yes nĩ wega mũno mũno nĩ waigua twĩna Reverend Thego Mũtahi mwaka ũyũ twaingĩra wa 2026 no ririkane kiugo kĩu nĩ mwaka tu wa kũfocus maũndũ marĩa mega na weka ũguo nĩ ũgũkuhĩrĩria Ngai makĩria na tũgĩcokereria no tũgũthiĩ na mbere na kũmũrĩka ndeto ĩno
tondu maya ni maundu ma mwanya. Riu Fidelis Wang'ang'a no warathi na mbere na gutuhariria maria aguturehere wona ciihanda thaa ithatu. Ambe atumenyithie ni mariku mamwe mamo kuma hau riu tucokere no tugucokereria na Reverend Thego Mutahi, na ni njui ni waigua ungikoguo ni twatobora. Mohoro-ini maitu ithaa rikihanda na ikihanda thaa ithatu rucini. Mamwe ma maria ukwamukira na njira njitheranu ni ati muingi gutariria matanya ma mwaka mweru mugaciru makiria ukira ucio rathirire. President Ruto kuga ari na mubango wa gutigirira Kenya ni erugamia na yehanda wega hari uthii wa na mbere na a Kenya kugomana kundu gutiganite mambura-ini ma ukungwiri wa mwaka mweru. macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtamburukiria ithaa rĩhanda. Yes, nĩ hĩndĩ cihandĩte thaa 2:33 na nĩ wega hihi we urabanga kũgũra mũtoka mwaka ũyũ, hihi harĩ kawĩra ũrutaga ngũmenyithie ngari ĩrĩa njega mũno. Ngari ĩno nĩ ngari ĩtagwo Toyota Hilux. Ndagĩtarĩ Kamau arĩ kũrĩa Lanet nĩ mũndũ ũkoragwo na mawĩra maingĩ mũno. Nĩ akoragwo na irio cia ngui, nĩ akoragwo na cumbĩ, nĩ athiaga kũndũ thĩinĩ mũno gũthondeka ng'ombe, na nĩ anyandĩkĩra na njĩra nĩma gũtirĩ ngari njega ta ngari ya Toyota Hilux. Rĩu nĩ arakĩnjĩra kana niĩ ndanaingĩra ngari yake. Ĩno ĩkoragwo ĩrĩ double cab na ĩkoragwo ningĩ igũrũ rĩa double cab nĩ ngari ĩkoragwo ĩrĩ automatic, na igũrũ rĩa ũguo nĩ 4-wheel, ngari njega mũno. No rĩu rĩ, ngari ĩno ya Toyota Hilux kuma gwa Sifao Mobility Company nĩ ngari ĩgĩkoragwo ĩrĩ mĩthemba mĩingĩ. No ũgũre single cab kana double cab, we wĩriragĩria rĩkũ kũringana na wĩra waku. Igũrũ rĩa ũguo rĩ, ici cierĩ no ũgũre manual kana automatic. Igũrũ rĩa ũguo rĩ, ici cierĩ no ũgũre 2-wheel kana 4-wheel. Na njĩra nguhĩ rĩu ũkorwo nĩ waingĩra thĩinĩ wa Toyota Owners Club, na waingĩra kũu no kũrĩ na mawega meho, mawega marĩa itagũtinda ngĩgũtarĩria, no mawega maya nĩ ũgũkorwo ũgĩtarĩrio wahũra thimũ 0719029000 0719029000. By the way, ũngĩkarora kwanyu rora taũni ĩyo ĩ hau, ongorwo wĩ Ngurubani, ongorwo wĩ Kangema, ongorwo ũrĩ Uthaya, ongorwo ũrĩ Naivasha, ongorwo ũrĩ Mairo 10, ongorwo ũrĩ Nyahururu, ngari andũ arĩa aingĩ makoragwo na matuka maya manene. Ongorwo rĩngĩ akoragwo na hardware na rĩngĩ nĩ arendaga ngari ya gũtwaraga indo, gũtwarĩra customer, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ngari ya Toyota Hilux. Neno yumĩte gwa Sifao Mobility Company. Oro nawe watua gũkĩgũra ngari mwaka ũyũ, rora acio angĩ acio marĩ thĩinĩ wa Hilux Owners Club na mena ngari ĩyo ndakwĩra, ngari ya Toyota Hilux na yumĩte gwa Sifao Mobility Company. Rĩu ciatigara ndagĩka 25 nĩgetha cihande wega thaa 3 na njĩra nguhĩ ndĩona ciatigara ithaa rĩmwe na ndagĩka 20, 1 hour 20 minutes, nĩguo we ũmenyanĩte na Inoro, we wendete Inoro, we ũracokia kĩũria ũrĩ wiki ũguo mũtarĩ erĩ, ngwĩtĩre ciringi 1.5 million. Ici ngwĩrire ndiretĩra andũ erĩ, ndiretĩra mũndũ ũmwe ciringi 1.5 million, torĩa ndeteire mũirĩtu ũgwĩtwo Lea wa mĩaka 26 mũthenya wa Christmas arĩ kũrĩa mwena wa Nyandarua. Rĩu nawe ndũkamake wĩkũ, ndũkamake wĩ wa mĩaka igana, bata nĩ ũmenyanĩte na Inoro. Kĩoe thimũ yaku rĩu ũhinye *236 *2#, *236 *2#. Rĩu kuma hau mwaka nĩguo nĩ mwaka mwerũ. Rĩu rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Geithia mwaka mwerũ, tũgĩcokereria na Reverend Thego wa Mutahi, Geithia mwaka mwerũ, *236 *2#.
waciaranĩirwo na mwaka ũyũ ndũnamona. Good morning, ni wega Reverend Thego Mutahi kuri andu maranjira ni makena muno ni undu wa kiugo giaku. Umwe wao etagwo Mwarimu Jagon arikagira Kandara, ucio ni kaunti-ini ya Murang'a, ni mukenu muno. Ucio ngi nake ni Mr. Wajau ari haria ku Rivers, mukawa ku Rivers haria mwena wa Naikuru, aranjira kiugo kiu ni kiugo giatuma ecirie keri mwaka ona gutuika ndurari mwega ni ona riu bia kurumirira maundu maria mega. Hari muthuri witagwo Matharau, nake niwe mwene Inoro Butchery haria Gatura nayo eri Gatanga, aranjira kiugo kiu ni kiega muno. Oro ndumwe na chairman kana patron wa mashabiki gukwa Inoro FM etagwo Muriithi wa Kang'ara, nake o ari Kirinyaga, hamwe na andu aingi muno aria maranjira kiugo kiu ni kia mateithia muno na uria magukorwo magithie na mbere. Ona Ndagitari Kamau uyu nake ari kuria Araneti mwena wa Naikuru aranjira kiugo riu ni kio kiu mwaka tu focus na maundu maria mega niguo mocio ni oringi kwenda kwira athikiriria muno ona ko kwi maundu marahitanire. Ungiaga ko appreciate wega wa Ngai mwaka ucio urathirire, ndikuona Ngai ta gwitikira gutwarana nawe mwaka uyu mweru tondu mama ni akunyitiriire mwaka ucio urathirire. Niguo koguo ngigituika uraheo iranio iyo uragwire na magetha utanagetha na iria irahunire utuike no cio uragweta na njira ingi urera Ngai nie ndionete guoko gwaku muturire-ini wakwa. Tambo acoke na thutha wa stoko kuma Januari 1 ya mwaka ucio urathirire uke nginya December toguo Joshua oya rugendo rwao ruothe na rwari na maruo no timo arari uhoro wamo. Urore kuma Januari ni mawega mariku mekikite muturire-ini waku. Warikia kurora maundu macio ri na mana ma Ngai ni agukwira na mwaka wa 2026 we ni uri ngatho ni tugutwarana na wega mwaka uyu no wambiriria kumwira ndiru na moritu maria ogereire na irondo tihitio. Uhoro wa mane ati ni kaba ugiikare gucio mwene ndiru na mwene mathina uria mwene hinya wothe arakionania ndai na wira iguru riaku. Koguo ndenda twicirie kuringana na uguo Joshua aturutire. Ni hega muno tondu na kuri mundu uranjira ati o uguo roiga ati korwo Ngai ni ari wabici. Hari muini wa inete ati korwo Ngai ni ari wabici maundu maria tungimwira toguo Joshua ni aragia na Ngai imwe kwa imwe muno ti tori atu tutari twamuo we ni maragia. Ungithoma Joshua mweri akire Ngai wa mwirire riu kuma ha tondu ndungata yakwa Musa ni akuite we ni we ndiranengera wira we ni we ndiranengera mandate na ni ngukorwo hamwe nawe igia na hinya tukae gwitigira ni ngutwarana hamwe. Koguo Joshua na Ngai maranagiria ona ta hau ngugwetete thiini wa Joshua 7 riria Joshua atetaga ni undu uria mahotwo Ngai amwirire Joshua ukomete githa ha mbere ya ithanduku gwika te ndurugame kuhe horo na Ngai akimwariria na akimwira uria gwika no hotani ukioneka. Koguo Joshua maragia na Ngai imwe kwa imwe na niwe uratwira thaici turore maundu maria mega ma 2025. Ni undu wa mwanya muno mutungatiri riu ne kanithari we uri mutongoria wa kanitha na njira nguhi kanitha ungimira ati hasaru kanitha tukiuga ni ashiriki ni muno ni atungatiri aria me haria mbere. Kanitha ingienda turirikane ati twititwo ritana ria mwanya ta kanitha twiruri ruthure na ni undu wogu no nginya tutuike cumbe wa thi na tutigituika cumbe wa thi na gwitukania na thi no nginya tukuranike. Andu maturora makona ikwerio ni kanitha andu mangigia na thina morire kanitha-ini ni mukurikana ria kwanagia na mbara ta iria cia ruitwo ruguru mahinda mahituku. Andu maingatwo micii moragira kanitha uria wi hakuhi na matioragia uyu ni kanitha uriku mathiaga kuo magathie na indo ciao iria mahonokia magaikara kuo naguo kanitha ukarutaira munene muno wa kumacariria nguo na kumacariria irio ona ukamathondekera giikaro kiu magaikara kuo kwa ihinda. Koguo kanitha toguo Jesu arutanire niguo cumbe wa thi no cumbe ningi ungikiaga mucamuri ungigituo ungigikirwo mucamuri ki tiga uteirwo ukirangwo ni andu. Koguo ngakihinyiriria kanitha mwaka uyu wa 2026 ni turi na wira munene muno niguo wa kurugama ithenya-ini haria hagiriire tutekugwa na tutegutuika na ithu tureka maundu maria marekwo bururi-ini tondu ngikorwo bururi-ini ureka maundu moru na ithu twikore no mo tureka turigeragia kwariria nginya atongoria bururi magatwira hai kwanyu ri ithe mutirekire ona ithe kwanyu mutira hitanirie giki na kiria kingi. Koguo no nyende kuhinyiriria kanitha to wa PCA
makanitha mothe tondu tukiri andu a witikio mwaka wa 2026 tuhuthire muno na gucokia mucamo tondu horo wa mamucwe ni gucuka guteo no kanitha kuri kundu na ithu tugwite ona twagirirwo ni kurugama wega ugakoraga na ithu turaingatana na mbeca ona kanitha ithu ugakora nginya uhuthiri wa mbeca ti mwega mathabu maitu ti matheru tigane haria no ithu tumaroraga matikiroragwo ni mundu wa nanjari ukarora mathabu maitu ukona ai haha ri hekare wanu yoirwo nanga tutiramenya haria yorire he mbeca ciacokanĩrĩirio na wĩra ũrĩa ciarutire tũtirawona koguo ingĩenda kanitha ũgĩe na reflection thĩinĩ waguo ona tũgĩcokaga rĩu ningĩ gũkinyũkia ikinya tondũ no nginya tũrute wĩra witũ wona bii wa kwarĩria bũrũri tũmĩtaga prophetic role ona ithuĩ tũgĩe na ihinda rĩa kwĩrora na thĩinĩ twĩyũrie nĩ haha tũngĩarĩria bũrũri kana twarĩria andũ angĩ matwĩre ai ona tondũ mũratwarĩria kwanyu nĩ mũgwĩte haha na harĩa hangĩ koguo ingĩthaitha kanitha na ndĩ ũmwe wa arĩa me thĩinĩ tũgĩe na ihinda rĩa kwĩyũria maũndũ marĩa moru mekĩkaga bũrũri-inĩ rĩ mangĩcario gwitũ kanitha no moneke atongoria ithuĩ tũhetwo wĩra wa gũtongoria kanitha rĩ nĩ tũrĩ na ũigĩrĩrĩku mwega nĩ hangĩgĩa ratiri ya gũtũthima hihi no tũhĩtũke kana hihi tũngĩkĩgwo ta acio angĩ tũroiga matireka wega koguo nĩ ingĩthaitha kanitha na makĩria mwaka ũyũ wa 2026 tumenye rĩu siasa nĩ igũkorwo ciĩ nyingĩ mũno na ningĩ tũgitĩre kanitha ũtige gũtuĩka njukwara yoteti tondũ ateti acio othe nĩ aitũ mũteti ũrĩa ũratongoria na ũrĩa wĩna ũregani othe nĩ aitũ tũngĩkĩnyita amwe tũtuĩke nĩo tũratũgĩria na arĩa angĩ nao nĩ tũranyũrũria tũtirĩ hĩndĩ tũngĩkorwo tũkĩruta wĩra mwega koguo nĩ ingiuga atĩ kanitha ũtuo mahali pa ibada ũtuo kũndũ kwa gũthathaiya Ngai utige gutuika nikuo ateti mariukaga guthimanira hinya uyu akaria cio uyu oka kanitha-ini tondu riu wona gwakinya hau ni tukugayania ruru tondu ti andu othe moka kanitha-ini mari witikio mwe giuteti koguo wira witu ni kumarithia na generally gukiaria maundu maria matari makinyaniru kana mareko ni uyu kana mareko ni uri ungi no tutikonekage ati ithuĩ turuhuragira marebe mwena uyu no uyu ungi na nĩ njũĩ ũndũ ũcio kaingĩ nĩ ũgĩũkaga tondũ no tũkĩbataraga mbeca kanitha-inĩ mũico tondũ no tũragĩaka na nĩ wega na no tũrakĩrĩha mĩcara na rĩmwe hihi wĩheani wa cirika ũkĩrĩ thĩ koguo nĩ tũrabatara kĩndũ gĩa kuma na hau nja na koguo tũngĩkĩona mũciĩ wokĩte na twĩcirie nĩ agĩkuĩte ndora no tũkĩmwarĩria na mwaria wa gũtũma agĩtũtigĩre ndora icio no kũu nĩ kwaga gwĩtĩkia Ngai nĩ kũhoya Ngai cia mbari atĩ Ngai witũ ndarĩ na hinya wa gũtũma moritũ marĩa twĩ namo wa gũtũma budget ici tũikinyanĩre tũngĩrĩithia cirika itũ wega rĩ matingĩhota gũtũria kanitha na wacio moka akorwo nĩ atongoria bũrũri rĩ matigĩũke menyihĩtie makĩrute indo ciao karithio marahe Ngai wao marahe tũtingĩmagiria marute indo no mwena ũyũ ũngĩ tũtigatuĩke atĩ nĩo tũgwetereire tukamahe ite iria cia bata muno maikare wega na tukamahe ngera kameme matinde makiaria na ndeto imwe mararia ti ndeto irakuria witikio tungihana uguo ni tugukorwo tuguithĩtie kanitha na njĩra nene muno rekei kanitha wĩkũrane nigetha ũtũrie gĩtĩo kĩaguo tondu tungithie na mũthiĩre ta ũcio ndagweta ũtarĩ mwega kanitha nĩ ũkwaga mũcamo nĩ wega mũno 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 nĩ wega nani ngũmenyithie tũgĩcokereria na Reverend Thego Mũtahi nake nĩ agũtwĩra mwaka ũyũ wa 2026 arĩ ta mũtungatĩri mũndũ mũkunũre mũtongoria wa kanitha wa PCA nake mũndũ na ũrĩa ũngĩ magũikarania atĩa kana angĩtwĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ mwaka ũyũ wa 2026 nao maikarania atĩa riu ngumenyithie uhoro wigi Citizen Duka ri ni haria hena nduka na nduka eno iri thiini wa thimu yaku uguo ni kuga atia uri haria uri ta riu thaici uikarite nyumba ona thaa ingi ukirorera mubira kana ugika uria ungi no thimu-ini yaku uguthie wona waingira thimu-ini yaku hau niho ukuingira thiini wa citizenduka.com na weka uguo ni ukugura kiria giothe urenda warikia kuriha ni indo ciothe ciendagio supermarket tondu ino ni nduka iri supermarket-ini ndwi guku Nairobi ni ukureherwo na nduthi na ciringi 200 oro kahutha muno ni ndakorwo ndakwira na ni wega muno ugitua kubanga karugendo ri kana urathie Dubai na Dubai ni kundu kwega muno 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 no ngigathie Dubai tigirira ni watonya nyumba itagwo kana wathie ungigathie Dubai utigirire iguru ria maundu maria mangi
iguru ria guthie na kuria desert-ini ni wathi nyumba itagwo Burj Khalifa. Burj ni nyumba iria ndaihu muno thiine wa thi, na no hakirihagio kanyamũ. Andu aya ni magukwira Burj ri ni kuiyure muno mahinda-ini maya, kwoguo ri Burj no twongongereire mbia ukorwo gikirwo kanyamũ ka bete ya silver haha sati-ini kana ya gold nigetha uthiurugite raini. Cape Town ni kundu kwega muno na kuo kwi ruhuho ruingi muno na kuri hindi ungithio kuri ningi ruhuho ru ni ruhehu uru uke na homa. Andu aria magukwira maundu maya nginya Masai Mara na kuria kungi metagwo View Travel. Namba yao ni 0703 254 araniria nao ogo ni China urathi na kuria kungi. Ngumenyithia horo wa My Mobi ni haria wi muruti wa wira wa thirikari ni urakorwo kineo ngombo no kariha mweri uyu ungi no ukirihe hau kabere no ungigicererwo ni ikurengwo musara wa mweri uyu ungi. Thaa ithatu yatigaria ndagika 12 kuonania riu ciatigara ithaa rimwe na ndagika 7 nigetha bururi wothe urugamite njitanire ciringi milioni 1.5 na hario 100,000 hau kabere. Milioni 1.5 ndagwitira ugukorwo ri wika. Ndeteire muiretu wetagwo Lea na ni murutani. Hihi umuthe no kumiamukira star 236 star 2 hash rumirira mitaratara maya magetigira ngai star 236 star 2 hash macio magirumirire mitaratara. Mundu no rio nginake ri Reverend Thego Mutahi ungiuga mwaka uyu maikarania atia mundu no rio ngi? Ngwataniro ya ngai na mundu ni ngwataniro itunyitithanagia ithuĩ na ngai na ĩgatũnyitithania na andũ arĩa angĩ, na nĩguo tugaga rĩmwe tũkarora mũtharaba tũkoiga mũtharaba ũtũnyitithanĩtie na ngai na moko merĩ makerekera kũrĩ andũ arĩa we ũikaranagia nao. Na nĩkĩo ũngĩrora nginya maathani marĩa maheanirwo kũrĩa werũ-inĩ rĩrĩa Musa agĩtongoretie Isiraeli, maathani ma mbere maragio ũhoro wa ngwatanĩro ya mũndũ na ngai. Makahinyĩrĩria muno ndukanagia na ngai ĩngĩtiganie, ndugathondeke mũhianano mwacũhie ũinamirĩre, ririkana mũthenya wa thabatũ wamũrage. Kuma hau ningĩ ngai akaheana maathani ma we na mũndũ ũrĩa ũngĩ, we na mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gũikarania. Ndukanaiye, ndukanatharanie, ndukanacumĩkĩre indo ciene. Maathani macio nĩ maku na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Onake Jesũ rĩrĩa acamaraizire maathani macio oigire atĩ wende ngai na ngoro yaku na mwĩcirĩria waku, agicoka akiuga na wende mũndũ ũrĩa ũngĩ. Kwoguo gũtirĩ ũkristiano mwega wa mbere na kwamba gũtĩa ngai, kũmũthathaiya nĩguo kũmũhe handũ mũtũrĩre-inĩ waku na kũmwĩhokaga ona moritũ moka. Tiga kwĩhokaga ũũgĩ waku na hinya waku atĩ nĩ njiguaga kaingĩ tũkiuga ũrĩa ndĩrabangire kaũndũ kau na ũrĩa taraingĩranire wega, ũkariganĩrwo atĩ nĩ ngai ũtũmaga maũndũ makinyanĩre ũrĩa mũthako ũcio ũraingĩranire. Rĩu ũkaigua mũico akiuga kaũndũ kau ndĩragacorete, ndĩraikarĩte handũ ndĩracora kamũcoro kega na nĩkĩo ndĩramahotire. Ũkariganĩrwo atĩ ngai agĩthengia hinya waku gũtirĩ mũcoro waku ũngĩkinyanĩra. Kwoguo gĩtina kĩa ngoro citũ twĩkĩre ngai mbere, tumwĩtĩkie na tumuhoyage na nginya rĩrĩa mathabu maritũha mũno tukamwĩra maya nĩ maritũha ngai ndirona hakumĩrĩra, na ngai nĩ oimĩragia andũ ona mangĩhana ta mahotetwo. Warĩkia gwĩka ũguo rĩ, ucoke wĩyũrie niĩ na andũ arĩa angĩ tũgũikarania atĩa, tondũ thĩna ũmwe twĩ naguo nĩ atĩ nĩ twĩkĩraga mbere mũno. Na ũngĩthoma ona Paulo akĩandĩkĩra Timotheo, he handũ aramwĩra gĩcigo gĩa 4 thĩinĩ wa Timotheo wa kerĩ atĩ matukũ ma kũrigĩrĩria andũ nĩ magakorwo me endi na endi mbia. Kwoguo acio nĩ andũ rĩu makũranĩtie mũbango wa ngai, tondũ mũbango wa ngai warĩ namba 1 wende ngai, mũbango wa ngai wa kerĩ warĩ wende andũ arĩa angĩ. No rĩu aya Paulo aroiga atĩrĩrĩ, matukũ ma kũrigĩrĩria andũ nĩ magakorwo me endi na endi mbia. Yes. Kwoguo hau hatirĩ handũ ngai araokera na hatirĩ andũ arĩa angĩ matironderwo handũ. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, mũtũrĩre ũrĩa tũngĩthondeka mwega wa ũkristiano thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ andũ kwenda ngai na marati kũiyugithia, kũheana ngoro ciao kwĩ ngai, kũmũtũgagĩria na kũmwetagĩrĩra maũndũ-inĩ mothe, na matigage gwĩciria atĩ ũũgĩ wao nĩ mũiganu kũmakinyia harĩa marenda gũthiĩ. Namba 2, andũ mende gũtĩa arĩa angĩ. Tũgĩe na ĩrĩa ĩtagwo welfare state. Welfare state nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ areciria ũrĩa ũngĩ
ugithie na bara ukihuthira bara tondu riu nyona tugithinania muno miturire-ini itu tondu o mundu arenda we kaundu gake gakinyanire ukanyonaga twathie bara ndiramaka kana kuri andu angi mahuthagira bara iyo ndagia na giko giakwa ndiramaka kana ku mundu ungi giguthukia ngagikio haria nguikia ngathukia bara tondu nie ni randeithia ndeka uguo maundu macio ti o kristiano wa na niguo Kristo arutanire ni uhoro wa gwiciria Ngai na gwiciria andu aria angi koguo ni ngiuria athikiriria aitu tugithie na mbere mundu wothe atigirire ati muturire-ini wake he handu ahe Ngai number 2 andu aria angi maundu macio mangi megukiingirana maundu maku megukiagira wahe Ngai gitio no he andu aria angi gitio ri ugwikora biashara yaku niragira no kumokaga niguo ukimekaga wega mucio korwo riria ndanoka guku nduri wanyamukira niguo ni hinya muno kuhota guka ringi no riu ri uhoro ati ndoka guku ni unyamukagira no kahe gite njikarire no kahe mweke njarie kiu ni kiratuma nginya rucio nyote guka hindi ingi na wandu angi kono mekwenda guthondeka ngwataniro njega micini na mawira-ini mundu ni atie mundu uri ungi mundu ni ahe gitio uri ungi ni amwamukire na amuhe mweke ni tutie andu aria akuru ni tutie ciana ona andu aria turi arika rimwe tutiane na tutiane nginya across nduriri tutige kinyararano ati ithu turi aruriri ruthure ithu ruriri rwitu ni rwega kinyararo kiu ti kiega tutige kinyararano kia uria tumbitwo ndi mundurume na kiora ni mutumia ati ndiramunyarara atumia matiri undu wa bata mati undu mwega mekaga atumia nao magaithondeka mucemanio arume guti undu mwega mekaga twambiriria inyararano ta icio tugigathondeka bururi utuike bururi ni tugucoka thutha muno kiria kina bata ni ati twatia Ngai gatagata-ini gaitu tucaranirie itio ona tungikorwo ni turona mundu tatakinyanire tumenye we no Ngai uregociria ri thiini wake na koguo tumwihokere Ngai na maundu make mothe koguo ni mucio ihoya riakwa kuri andu ni ati Ngai mbere na itio gatagata-ini gaitu ni wega tondu riu twatigaria ndagika 6 na no gukihoya haria muico ni wega ndagika 3 uhunjirie andu aria ringi matakoretwo magikuhiriria andu muno metagwo mbeu njithi twina gikeno muno ni kugena ciana nyingi iria twinacio tondu ngirora population ya bururi uyu andu aria ingi ni andu ethi ona gwekwo analysis iria ekagwo gutuikaga average age ni gatagati ka miaka 19 na 20 koguo andu aria turi iguru ria hau thithu anini andu aria ingi me hau na ni undu woguo uyu ni utonga munene muno tuhetwo ni Ngai mabururi maria mamwe me mathiete mbere muno ni mathinaga muno tondu magite andu ethi no ithuĩ twina kiheo kia andu ethi koguo gikeno gitu ni kuona andu acio ethi ta andu aria akuru ri ni twagirwo guthondeka program nyingi muno cia kurora andu acio ethi na kumenya ati tumahe mieke ya gutherema na maundu maria mangithukia andu ethi tutigatuike ithuĩ ni ithuĩ turameka ta riu andu ethi ni mathukagio ni maundu ta wendia wa dawa na warora andu amendagia dawa ti andu ethi ni andu akuru ni mundu tani mundu mugima ugucaria mbeca agathie akagura dawa nigetha atonge akenderia ciana ndio kana ucio wikaga uguo nake ni ari ciana kana ni ari ciana cia ciana ciake acayagira koguo andu aria akuru ni tukwendwo tumenyerere andu aria ethi na andu ethi ngamariria na ngamoria na gitio heaga andu aria akuru gitio kwi hindi mari ethi uguo mureigua kwi hindi marugaga uguo muraruga na warugaga ni atobokaga na wainaga ni aroragira na ni undu woguo ngakimuria andu ethi mutige kuona ta kuri undu munene muno mwenaguo utari kuo mahinda ni mahitukite teknolojia ria ikuo yari kuo hindi itu no uguo ti kuga ati ithuĩ tutiari na undu na tutiari na mawega maitu na gutuika ati mawega maya ri mekuo ma kutuhuthia muturire ri ti kuonania ati riu mawega maya ni maratuma andu ethi matuike ni agoro muno gukira andu aria mari ho mbere ruciaro o ruciaro ni ruheagwo maundu maguo mahinda riaguo na ni undu woguo ni ingiuria andu aria ethi ciana citu na ciana citu mwitikire gutia andu aria akuru mwitikire kumathikiriria kuri undu moyo mutangimenya ona inyu mwamenya mabuku-ini na ma technology na kuri undu moyo thukuru ya muturire ungimuteithia handu hanene muno koguo tigai gwikua tigai gwitwara tigai kinyararano niguo thikiriria andu aria akuru na mwitikire ati ona inyu muthenya wakwa wanyu wa gukura ni ukinyite tondu haria urarira ti hori umuthi koguo akiagitio na andu aria akuru haria kindu ahanda nawe kiria ugakiona matuku ma thutha na ni undu woguo andu ethi mwathi mathukuru
thomai na muthome na kio mwathi ma college muthome course iria muguthoma kuria tungwenda kumuteithia tukamunyitira ta kanitha tukamuhura njeki haria hagiriire na ningi mahinda magikinya ma kwambiriria family mukambiriria family mwi serious toni turona andu ethiri mwe makiambiriria family cia itheru akambiriria haha akambiriria hau akambiriria haria hangi tukageaga na ndigano nyingi muno ni tugukuona ta kuranangika kwa hana uguo koguo mwatua ni kwambiriria family ciambiririo na mahoya nigetha rucio rwa family icio rukahota kurugama wega rucio noke ni wega muno riu ndi ndagika imwe tu ya kuhoya tondu ciatigara ndagika igiri tu nigetha tuingire thaa ithatu oringi ngucokerie ngatho mucio ni kuhe mweke wa guka kwariria andu mwaka mweru ni hega muno na kaingi ndaigua ngirwo ni maibadha ati ungiona undu gwika kiambiriria kia mwaka undu ucio guturwo wikite uguo ni kuonania ati ceceni ino riu ni ndagia na share tondu ni ndambiriria na inyu mwaka mweru mweri imwe na ni ndiretikia nitugutwara na inyu wega na ithuĩ nĩ tũkũmũhoera kĩai tũhoe twĩna ngatho kũrĩ we mwathani nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku igũrũ ritũ twambĩrĩirie na gũkũhoya na ndũnatũconora nĩ wakinyũkania na ithuĩ nĩ tuona guoko gwaku gwa ũtugi thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mĩario ĩrĩa twaria harĩa tũngĩkorwo nĩ tũima nja ya wega waku nĩ ũndũ wa ũmũndũ witũ nĩ twakũhoya ũtũrekere nĩ tũrehoka ciugo iria twaria nĩ igũteithia ngoro cia andũ na nĩ tũkwenda andũ aya matigatuĩke wa gũciguaga no matuĩke a gũcirutithia wĩra nĩ twahoera andũ othe arĩa me bũrũri ũyũ arĩa mathikagĩrĩria ceceni ĩno na nĩ twahoya mwathani ũtugi waku ũgĩe igũrũ rĩao na njĩra ya mwanya tuĩka ngai wao nao matĩkĩre gũtuĩka andũ aku nĩ ũtwendete na njĩra ya mwanya na nĩ tũkwĩhera marĩa twĩkĩte matarĩ hĩndĩ magocithagia rĩtwa rĩaku mawega marĩa ũratwĩkire mwaka wa 2025 mararĩ maingĩ mũno no rĩu nake ũrĩa mũrua ndagũtuonio kũrĩa kũrahĩtanire tũkũhoya mwathani twĩtĩkĩre macio mega mekĩkĩte na marĩa matanekĩka ta ũrĩa tũngĩrendire tumenye ngai ndũthirĩirwo nĩ hinya ona mwaka ũyũ marĩa matanarĩka no marĩke mwaka ũyũ kĩrathimo gĩaku kĩgĩe na ithuĩ rĩu ona thutha ũyũ thayũ waku ngai ũcio ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cia athikĩrĩria ũroikaria gĩtuo gĩkĩ ũroikarania na bũrũri na atongoria aitũ ũroikarania na kanitha ũroikarania na bamĩrĩ kĩrathimo gĩaku ngai kĩrogĩa na ithuĩ rĩu nginya tene na tene amen ni wega muno tuma na Reverend Thego mutageithia mundu umwe utanakiumira riu mucio no nyambire kukigeithia anake akwa ngwiciria ni uki mwari wa ithe witu mutumia akwa ni ahurukire mwaka ucio rathirire no ndikwenda kurora maundu maria maritu ta uria njugire kwenda kurora maria mega ni atutigire mweri wa gatano mwaka ucio rathirire na ni atutigire na anakeri umwetagwo Mutahi na Kamau nĩngwenda kũmahe ngeithi ciakwa nĩ tũrĩ bamĩrĩ itũ ĩkũrĩa Kĩamabara mwena wa Mathĩra nao nĩngwenda kũmageithia magĩe na thigũkũ njega na thigũkũ ndathime aciarie a mwarĩ wa ithe witũ ũcio mũtumia wakwa ũcio wahurũkire me harĩa hetagwo Upland mũthuri ũgwĩtwo Elda Kamau Abio na mũtumia wake Nyambura ngakĩmageithia ngeithi cia mwaka mwerũ ngacoka ngakĩgeithia kanitha wothe wa Presbyterian mwaka mwerũ nĩ wakinya thimu no ire ya Joshua 24 mũhari wa 15 tũrĩtungatagĩra mwathani amũkĩra ngeithi ciakwa cia mwaka mwerũ nĩ tũkuonana ndoima haha nĩ ngũthiĩ kũrĩa PCS St Andrews nĩ tũgũkorwo na gĩthomo kĩa mwaka mwerũ na mwathani amwĩke wega na mũrathime asante sana ni wega muno tuma na Reverend Thego Mutahi ni moderator wa kanitha wa PCA na nĩ njũĩ rĩu nĩ wateithĩka na nĩ ũgwĩka ũguo kiugo gĩa twĩra na riu nĩ thaa ithatũ ĩhandĩte na ĩkahĩtũkia na ndagĩka ĩmwe na riu nĩ ta kuuga riu ciatigara ndagĩka nini mũno mirioni 1.5 ĩgũkinyĩre o ũndũ ũmwe na 100,000 riu kĩoe thimũ yaku Fidelis nĩrĩa aratũthomera mohoro *236*2# na ta ũrĩa ndakũmenyithia Fidelis agĩikũrũkia bĩnda njĩtĩre mũhotani ũmwe ciringi nuthu 100,000 njoke njitanire ciringi nuthu milioni na ciringi milioni 1.5 njokere harĩ mũkenya ũmwe nĩ ciringi milioni 1.5 Inoro mogene montare Inoro Oroshine Mũingĩ gũtarĩria matanya ma mwaka mwerũ mũgacĩru makĩria gũkĩra ũcio rathirire President Ruto kuga arĩ na mũbango wa gũtigĩrĩra Kenya
nĩerũgamia na ehanda wega harĩ ũthii wa na mbere na Akenya kũgomana kũndũ gũtiganĩte mambura-inĩ ma ũkũngũĩri wa mwaka ũyũ mwerũ. Tutiwĩtĩkĩra mũndũ arathogotha gatiba for their selfish gain. Na kondĩte arayethera kĩtĩ kĩa prime minister na deputy prime minister. Inoro ...2026 will be a watershed year in the story of our republic, a turning point in our march from promise to prosperity. Nitwarugia mwaka mweru wega tweroboro wa gutiga maundu maria maratutubire mwena wa thutha na twoibare citu tutuike ya gwitwara. Thirikari no twende behave tondu riu nginyagia hau ikinyite uria iratutwarithitie corruption ni koretwe thiete iguru muno na niturakenera Ngai ni tondu wa gutukinyaniria mwaka uyu mweru wa 2026 ni mwaka wa undu mwega uguka thiini witu. Happy New Year 2026. May God bless you all. May God bless Kenya. Orege amukira ngeithi ciakwa cia mwaka uyu mweru. Happy New Year. Gakunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro gumenyithia maria tukuhaririirie riu ari thaa 3. Fidelis Wang'ang'a. Akenya kuma ituri-ini ngurani cia bururi maraire miena ngurani ukungũĩri-ini wa mwaka uyu mweru wa 2026 na mwena wa Molo kaunti-ini ya Naikuru magana ma aikari mararũgĩirie mwaka wao kiharo-ini kia Molo igongona-ini ria hamwe riria riraharĩirio ni ahunjia mwena ucio. Aikari makũngũire mwaka mweru wa 2026 marĩ na matanya maingĩ ni ũkũmagĩrĩra makiuga mwaka wa 2025 ni ũrarituhĩire aingĩ. Morĩtie atongoria kũrutĩra wĩra a Kenya rĩrĩ ithurano nene cia mwaka wa 2027 ikuhĩrĩirie na ohorĩtana rĩa thayũ rĩkĩerekerio kũrĩ a Kenya othe. Joel Kimani wa Njuguna ni aratarĩria. Magana ma aikari nĩo maragomanĩte kũnyita ũgeni mwaka mwerũ wa 2026 igongona-inĩ rĩa hamwe rĩrĩa rĩraharĩrĩirio nĩ ahunjia a makanitha matiganĩte mwena ũyũ arĩa makoragwo rungu rwa iburi rĩa Molo United Pastors Fellowship. Nĩ igongona rĩrĩa a Kenya mahunjĩirio kũgĩa na mwĩhoko ona thengia ya moritũ marĩa mararĩ mwaka-inĩ mũhetũku wa 2025. The Lord is together with us. Na kwa sababu ya Mungu kuwa pamoja nasi, nataka nimwambie kila mtu aliye mahali hapa, wewe ni shujaa. The presence of the Lord is going to make us might. Kurigana na twahunjĩirio mũthenya wa ũmũthĩ na twerwo nĩ mwaka wa maundu meru ni mwaka wa undu mwega uguka thiini witu. Uguo ni nguria a Kenya na makiria ithuĩ tuikaraga thiini wa Moro twitikire guikara turiega. Aria twaranirie nao maugite mari na mwihoko munene mwaka wa 2026 maundu ni megukorwo makiagira na makiria thogora wa muturire uhuthe oro hamwe na wonjoria gukorwo ukiarahuka. Na ni turakenera Ngai ni tondu wa gutukinyaniria mwaka uyu mweru wa 2026 na ni turetikia Ngai mwaka uyu ni mwega gukira mwaka ucio rathirire ni tondu ona tukihoya twaigua breakthrough nene. Tunashukuru Mungu kwa amani ambayo tumeiona katika Molo. Hakuja kuwa na sarakasi nyingi, hata kama changamoto zimekuwepo, lakini pia tunaona amani imekuwepo na nasema ni asante. Na kuona mwaka uyu ni wirigirirwo gukorwo na mihango miingi ya uteti atongoria hamwe na Kenya moritio kuhujia thayo ituri-ini ciothe na gwithema na miario iria ingigayukania muingi. Tuhoere bururi uyu muno na tuthie na mbere kwariria andu aitu uhoro wigie thayo nigetha ona tugikinya mwaka wa githurano tukorwo na thayo. Ninaomba wanasiasa wetu wote waangalie matamshi yao, mambo ambayo wanazungumza, yale ambayo wanaambia wananchi, ningeomba yawe mambo ambayo ni mazuri zaidi. Handũ-inĩ haceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na kuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga muingi wamũkĩrire mwaka mwerũ uri icigo-inĩ ngũrani amwe mauma makanitha-inĩ
aria angĩ nao magĩkinyia nyũmba-inĩ cia ikeno. Na mũingĩ nĩ ũtarĩirie matanya mao ma mwaka mwerũ. Johnson Mũrĩithi araire agĩtuĩkania kũndũ ngũrani kũrĩa kuma na ũkũngũĩri agĩtarĩria. Naikari ya kaunti ya Kirinyaga marĩa makorirwo makĩamũkĩra mwaka mwerũ wa 2023 marĩ kũndũ gũtiganĩte, angĩ marĩ makanitha-inĩ, angĩ marĩ irabu-inĩ na angĩ marĩ barabara-inĩ. Gũkũ nĩ mũkawa-inĩ wa Nice Digital City na kũrĩa mwaka mwerũ ũkorirwo ũkĩamũkĩrwo na gĩkeno kĩnene. Na gũkũ nĩ kanitha-inĩ wa Katholiki wa St. Joseph mwena wa Kagio kũrĩa mwaka mwerũ ũkorirwo ũkĩamũkĩrwo na gĩkeno kĩnene. Wengine ambao walipenda sana huu mwaka wauone lakini hawakuweza. Sikumbe tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bado ametujalia uhai. Nuko ni thĩinĩ wa ICK wa St. Luke mwena wa Nguru Mwea gĩkeno kiumwo ta gĩkĩ. Njĩtagwo Reverend Simon Bundi, ndĩ mũtungatĩri wa Anglican St. Luke's wa Nguru. Nĩ twakena nĩ tondũ wa Mwathani gũtũkinyia 2026 kuma 2025. Ona kwa 2025 nĩ koretwo na moritũ mayo, no nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũmenyerera na twĩna kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko mũnene atĩ mwaka wa 2026 nĩ gũkorwo na maũndũ mega makĩria, nĩ gũkorwo na new opportunities na ningĩ maũndũ magĩrĩre mabũthabũthe mũtũrĩre thĩinĩ wa bũrũri witũ, gũkĩra ũrĩa andũ makoretwo makiuga nĩ mabinyĩrĩrĩku nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makoretwo kuo. Tũrahopo na thirikari nĩ kũbota gwĩka maũndũ in a better way. Marĩtwa njĩtagwo Mĩrĩ wa Bundi, twarathimwo mũno twero bro wa gutiga maundu maria maratutubira mwena wa thutha twoibare cito tutuike ya gwitwara. Gikeno no tagikorero gikionekana thiini wa kanitha wa KGMS mwena wa Sagana o mwena kanitha wa Ndife mwena wa Ngorofane. Thiete mathiko ma andu ingi no nie ndire muthike Mwathani amukira ngumo na ugoci ni tondu wa kuona muthenya uyu ndarathira mwaka mwega mwaka mweru mwega mwaka wa irathimo. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Kanithani wa KGMS Sagana. Happy New Year! Na cia Ngai nĩ twociarĩria na twaciĩra ti ihinda rĩa gwĩtigĩra, nĩ ihinda rĩa gũthiĩ na mbere nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa Ngai kũhatũra na kũnyita andũ ake guoko. Na angĩ makĩruta ndũmĩrĩri kũrĩ thirikari ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Tarĩu thirikari no twende behave tondu riu nginyagia hau ikinyite uria iratutwarithĩtie corruption ikoretwo ithiĩte igũrũ mũno na koguo no twende mwathanĩre-inĩ ta thirikari ikorwo yeheretie corruption na ningĩ no twende kĩndũ gĩgwĩtwo andũ makorwo nĩ makũbuata kanitha mũno nĩgetha metigĩre Ngai. Mwaka tunogetio nĩ mabeni rĩu mabeni nĩ tũiganirie rĩu twetereire mũthenya witũ nginya wa kũmonia rũkũngũ. Mwana mũbira bũini kũndũ gũtiganĩte nĩ makorwo makiuga matingĩthũkũmĩra riũa-inĩ na macoke gũcirĩra riũa-inĩ. Tumesherehekea mwaka mpya, tunatamani Mungu na hope mwaka itakuwa mzuri. Nemo leo ndarara hapa mpaka asubuhi. Iloro FM ngemwendera mwaka mweru wa 2023 na umithio kuma kaunti ya Kirinyaga. Njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto augĩte arĩ na uma mwaka ũyũ mwerũ bũrũri wa Kenya nĩ ũgũkinyanĩria matanya maguo ma kũgacĩra na gũtuĩka ta mabũrũri marĩa mehotete thĩinĩ wa thĩ. Akiruta ndũmĩrĩri yake ya mwaka mwerũ hwaĩ thingira-inĩ munini wa Iregi mwena wa Eldoret, President augĩte mwaka ũyũ nĩguo thirikari ĩkũrugũria tabarĩra iria ikwarĩra mũthingi ũyũ. President oho nĩanĩrĩire mbara hiyo ya kwĩtana njoi cia ibango na ndawa cia kũrebia, akiuga gũtirĩ hĩndĩ bũrũri ũngĩgacĩra Kenya makĩria ma milioni 3 magũmĩirwo nĩ ũrĩu. Jathani Kamau ni aratarĩria mwaka mwerũ na maũndũ merũ. President Ruto nĩaugĩte thutha wa mwaka mũhetũku gũtacũkia makinya ma gũkũria bũrũri, rĩu mwaka ũyũ mwerũ wonjoria wa bũrũri ũrorete kũrũngara makĩria. Ruto augĩte thirikari ti kũgeria ĩrageria kana gũthakarata harĩ gũtua bũrũri wa Kenya umwe wa mabũrũri marĩa matongu mũno thĩinĩ wa thĩ, amu nĩ mĩbango ĩrĩa thirikari yake yarĩire, mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũnini wake Professor Kithure Kindiki. We are not gambling. We have set our targets. We have begun the journey and we now have a clear roadmap to make 2026 a defining year in Kenya's history. 2026 will be a watershed year in the story of our republic, a turning point in our march from promise to prosperity, a year that future generations
will look back on and say that is when Kenya changed course. And 2026 can only be better in terms of accelerating and building on the foundation that you have provided for us now that the fundamentals are in place. Augite nä erutĩire gũtigĩrĩra nuthu ya Kenya na marauma irima-inĩ rĩa ũkĩa na gũcoka gũthondeka mĩeke ya mawĩra kĩondo rita kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. Mũgathe Ruto augĩte waki wa kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA, reri ya SGR kuma Naivasha, ũrĩmi wa maĩ ĩka-inĩ cia mĩgũnda milioni 2.5 nĩ ũkwambĩrĩria mwaka ũyũ gatagatĩ ga tabarĩra ingĩ nene bũrũri-inĩ. We are committing ourselves to a measurable national mission. We will accelerate the tarmacking of the 6,000 kilometers of roads already contracted and underway across the country, including the Rironi-Mau Summit Road, which will be completed and open for traffic by mid-2027. In this new year, we will also commence the construction of the Naivasha, Narok, Bomet, Nyamira, Kisumu, Malaba Standard Gauge Railway. Mũtongoria wa bũrũri nĩ acokete akanĩrĩra mbara ya kũrũa na njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia iria gũte nĩ ũgwati ũkĩrĩte bũrũri-inĩ na wahota kũnina njiaro cia rũciũ. Nĩ gũte maabitha birithi ya kũrũa na ndawa cia kũrebia nĩ mekuongererwo gũkũ akĩrĩria rũhonge rwa igoti gũkorwo na magoti mwanya ma ũcirithia arĩa marendia na kũrũgamĩrĩra thũgũrĩ ĩno ya kwananga bũrũri. Recognizing these crimes as organized criminal enterprises, I urge the judiciary to consider establishing specialized courts to fast-track cases, to safeguard integrity within the security agencies. Any government official, including security officers, found culpable of facilitating, protecting, or colluding with drug traffickers or illicit alcohol network will be prosecuted and dismissed forthwith from service. President nĩ acokete akĩendithĩria mũingĩ wa bũrũri mwaka mwerũ wĩna umithio. Happy New Year 2026. May God bless you all. May God bless Kenya. Ngĩribotera Inooro FM ngĩkwendithĩria mwaka mwerũ wĩna umithio niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Na Akenya nĩ morĩtio kũnyita itemi rĩa gũteithia arĩa matarĩ na ũhoti thĩinĩ wa matũũra mao mwaka-inĩ ũyũ mwerũ ĩrĩ ta njĩra ya kũhunjia thayũ na ũrũmwe. Ni ũhoro ũraheanirwo nĩ mũthikabu wa kanitha ya Catholic mwena wa Mombasa niwe Martin Kivuva hĩndĩ igongona rĩa kũrũgia mwaka hwaĩ, na mwena-inĩ wao mũingĩ nĩ wonanĩtie gĩkeno kĩao nĩ ũndũ wa gũkinyanĩrio mwaka-inĩ ũyũ mwerũ ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ gĩcũa-inĩ Francis Madi. Nĩ gĩkeno na ndũhio kĩa mũingĩ kanitha-inĩ wa Chemichemi Pentecostal Church mwena wa Mombatha hĩndĩ igongona rĩa kũrũgia mwaka wa 2025 kũingĩra 2026. Mũingĩ ũkĩonania gĩkeno kĩao kũingĩra mwaka-inĩ mwerũ wa 2026. Kwa jina langu ni Pastor Fred Mudoga. Nimevuka mwaka salama, ingawaja mwaka uliopita kulikuwa na changamoto hapa na pale, lakini Mungu amekuwa mwaminifu. Unapomwamini Mungu na kumtegemea, haijalisha hali gani itakuja katika maisha yako, ukiwa na Mungu utapita salama. Natumai ya kwamba hata mwaka huu wa 2026 tutaona ukuu wa Mungu katika maisha yetu. Nake mũthikabu mũnene wa kanitha wa Gatoleki gũkũ Mombatha niwe Martin Kivuva akĩũria andũ mwaka ũyũ wa 2026 makorwo me mũhari-inĩ wa mbere gũteithia arĩa matarĩ na ũhoti. Tusijinyime baraka kwa kutosaidia wale walio karibu nasi na wale hasa wana mahitaji ya kipekee katika sehemu tunaposhughulika. Tujaribu kwa njia yoyote ile tushikane na wadau mbalimbali ili tutekeleze haya maadili ambayo tunaelekezwa na Kristo. Uyu nake ni gavana wa kaunti ya Mombatha Abdulsamad Sharif Nasir hĩndĩ igongona rĩa kũrũgia mwaka rĩrĩa rĩhanĩkĩte kĩharo-inĩ kĩa Mama Ngina Waterfront. Nikoni happy new year. Mimi niko hapa kuweza kuwatakia mwaka mpya wa kheri, sio? Sasa kuna ile ngoma imepigwa inasema kuna watu na sisi tunawaambia ya kwa hata wafanye namna gani, sisi tunazidi kupendana, sio? Na sisi tunawaambia tunadunda hadi mwaka 2000 ikiongezeka 2020 na handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na riboti ĩyo nĩ gũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, amũkĩra mohoro mangĩ ikĩhanda thaa 4 rũcinĩ. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a.
Inoro Roshine, Nudo wa mohoro mena magi maigi, o hĩndĩ marahanĩka. Tuma SMS Kiugo News kuri namba 22200. Rũrũ rwĩtagwo mwaka wa kũririkanwo nĩ rwa Sammy K. Mutumia wa ndagĩtarĩ Mũragũri nĩwe ũranjĩra thake rũrũ. Lero momokete na ithuĩ tũkarika kũnyororio nĩho Nehemia akiuma nakũ anina kĩeha gĩkĩ nĩgetha tũtige kũnyororio nĩho mwaka wa kũririkanwo nĩũkinyĩte ciana cia wĩtĩkio ihoro-inĩ thayo mwaka wa kũririkanwo nĩũkinyĩte Ngai acenjania kĩeha agĩtue gĩkeno gitũ Hanani ndũteng'ere ũkĩre Nehemia kĩnyoro-inĩ kĩingĩ tũtũngĩtio nĩ theci Nehemia. Hello? Yes. Wĩ mwega? Ni kwega. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro ĩ. Hey. Ngwendaga kwaria na Sarah Jerry Gĩcũhĩ. Hello? Nĩwe? Hey. Nĩ ũkũingĩrĩte gũkũ gwa Changamkia Chris. Hey. Rĩu ndagwĩtĩra ciringi 100. Aha. Na ũngĩrora rĩu thĩinĩ wa thimũ yaku ngo nĩ ũkũhota kũrora rĩ. Hey. Ikĩrĩ hau rĩu. Hey. Rĩu nĩwe wagĩciamũkĩra. Nĩndĩraigua radio-inĩ. O nĩ ũraigua radio-inĩ? No ndikuonete message thimũ-inĩ ndikũ rĩu nĩ ngũrora. Sarah Jerry Gĩcũhĩ wĩkũ? Ndĩ haha Ndagũrĩti. Wĩ Ndagũrĩti? Gĩkũyũ mũtaratara. Mũtaratara? Gĩkũyũ? Na Ndagũrĩti Children's Center. Na nĩ tũraigua Gĩthũngũ wega. Wĩkaga atĩa rĩu hau? Retired ni retired secretary. Warĩ secretary? Yes. Rĩu ingĩũka hau mũtaratara rĩ? Njũrie ingĩũria o hihi? Wewe wanago njĩtagwo Sarah Jerry Gĩcũhĩ manjũĩta Aunty Sarah. Aunty Sarah? Kana sister ya Nkũmũgo. Nini. Nĩ wega mũno. Yes, bwana Mũcwe. Kwanja rĩu umĩte Kĩambu narĩ korwo mahihi wa kĩgoria rĩngĩ rĩmwe tondũ thutha wa ndagĩka 35 ndĩretanĩra mirioni na nuthu ĩ. Na tondũ nĩ cia Chris nĩ ingĩoka gwaku tondũ haha nĩ hakuhĩ mũno. Nĩ hakuhĩ biũ. Rĩu ya kũgaragario nĩkuo ingĩoka. Na Ngai agĩkũrathime. Nĩndakena na nĩ mwathani nĩ anjigua na mwaka mwerũ na thank you nĩ ũndũ wa Inoro. God bless you all. Wakoragwo secretary kũ tondũ nĩ ũraiguĩka warĩ wabici iria nene? Nĩ a private school. Yes. Okay. Yeah. Rathimwo mũno. Na ndakena. God bless you too. Asante sana. Ucio nĩ retired na araringa rĩu Gĩthũngũ kĩrĩa original. Rĩu rĩ hatirĩ nganja nĩ mwaka wa kũririkanwo. Ucio nĩ aririkanwo nĩ ngũkwĩrĩte nĩ andũ erĩ. Ucio ũngĩ nĩ ndĩmũneire na rĩu ndetĩra ũyũ haha mara moja kwa moja na rĩu hatigara ndagĩka 34. Rĩu hatirĩ nganja thutha wa ndagĩka 34 nĩ mirioni na nuthu harĩ mũndũ ũmwe. Angĩkorwo nĩ akuma ta hau nĩ ngũcoka ndĩmũcerere. Nĩ njũĩ ingĩkauma haha thiĩ gĩcogoo nĩ gĩgũkorwo gĩakĩhĩa tondũ mirioni na nuthu rĩ ndiriaga kũrũma o kanyamũ. Ndikoretwo ngĩhota gũthiĩ mũno tondũ rĩu ũrĩa wahotania mirioni na nuthu kana ũrĩa werĩrĩire Chris mirioni 1 na nuthu nĩ umire kũraihu mũno kũrĩa wa Njohi ndiahotire gũthiĩ. No rĩu haha rĩ nĩ ngũkorwo ngĩhota gũthiĩ. Nĩ ndĩreciria nĩ ngũkorwo ngĩhota gũthiĩ
hangĩkorwo ti haraihu no ngone haraihu kũringana harĩa akuma ndikũhota gũthiĩ nawe wakorwo nĩwe ũgũkorwo ũkĩamũkĩra ndakwĩra nĩ ngũka Chris reke njũke ũkorwo ũrugĩte kanyamu no ndikwenda kĩndũ tarĩ mũirĩtu ũrĩa warĩte wahotanĩte nuthu mirioni wa haha Westlands ndathiĩ nĩanjĩraga maguta ngĩmwĩra ĩhĩ no nĩ akĩngũrĩire wega kĩndũ gĩgwĩtwo kahũa kaĩ na goro mũno na kahũa kau by the way karĩ ga quality njega mũno harĩa embassy-inĩ ya Netherland kahũa karĩ ga quality njega mũno rĩu kau nĩko kahũa niĩ no hote gũkunda kahũa na ndĩkamenye karĩ ga quality njega mũno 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 rĩu ndĩrona nĩ thaa 3 ndagĩka 24 thaa 3 ndagĩka 23 nĩ ta kuonania rĩu hatigara ndagĩka 32 nuthu mirioni 1.5 na nĩ bũrũri wothe ũkĩiguaga *236*2# na arĩko wanjĩra rĩu rĩ kĩũria ndũcoketie kana wacokia thaa 3 oro rĩu thutha ũyũ na wakorwo na wĩtĩkio na nĩ gwakinyanĩra atĩ thaa cigana oro rĩu thaa 3 na nĩ njũĩ rĩu hatigũkorwo na ingĩ mirioni 1.5 tondũ rĩu ũmũthĩ nĩguo Changamkia Chris ĩgũkorwo ĩkĩingĩra rĩu harĩa ho gatũrũ nĩ mirioni 1.5 terĩ ĩngĩ yarĩ ho *236*2# no na rũciũ gũkĩrĩ na nuthu mirioni na Saturday gũkĩrĩ na nuthu mirioni no ũmũthĩ nĩ mirioni na nuthu na nĩ thutha wa ndagĩka 31 rwĩmbo rũrũ ona rũtinakorwo rwaiguĩka wega nĩ twakorwo tũkĩaria nake mwaka wa kũrathimwo niĩ ngwendithĩrie kũrathimwo mwaka ũyũ biũ nĩ mwaka mwega mwaka wa kũrathimwo lero momokete na ithe tũkarika kũnyororio nĩho Nehemia akiuma nakũ anina kĩeha gĩkĩ nĩgetha tũtige kũnyororio nĩho mwaka wa kũririkanwo nĩũkinyĩte ciana cia wĩtĩkio ihoro-inĩ thayo mwaka wa kũririkanwo nĩũkinyĩte Ngai acenjania kĩeha agĩtue gĩkeno gitũ Hanani ndũteng'ere ũkĩre Nehemia kĩnyoro-inĩ kĩingĩ tũtũngĩtio nĩ thũ ici Nehemia igũrũ ũyũ no nginya ngĩgirĩka akuue mũrigo ũyũ nginya twĩtwaririkane mwaka wa kũririkanwo nĩũkinyĩte ciana cia wĩtĩkio ihoro-inĩ thayo mwaka wa kũririkanwo nĩũkinyĩte Ngai acenjania kĩeha agĩtue gĩkeno gitũ. This is our year, Jehovah. We decree and declare that Jehovah tũririkane. Tobia na Sanibati nĩkwenda mamenye kũrĩa tũrutĩtwo nĩ Emmanuel nĩ kũraya kĩnyũrũri gĩkĩ kĩao no kĩhinda-inĩ Jehova tũmane Jerusalemu ĩhande mwaka wa kũririkanwo nĩũkinyĩte ciana cia wĩtĩkio ihoro-inĩ thayo mwaka wa kũririkanwo nĩũkinyĩte Ngai acenjania kĩeha agĩtue gĩkeno gitũ tũtikũrĩra rĩngĩ tũtigũthĩna rĩngĩ nguraro tũkĩrĩtwo ithuĩ nĩtũkũrigitwo mũheani wa imera nĩwe ũramĩrĩra ũguo oyai
iembe twanerera ũhotani ithuĩ mwaka wa kũririkanwo kama leo kinyete ciana cia wĩtĩkio ihoro imethayo mwaka wa kũririkanwo kama leo kinyete Ngai acenjania kĩeha agĩtua gĩkeno mwaka ũyũ wa kũririkanwo mwaka ũyũ leo kinyete ciana cia wĩtĩkio ihoro imethayo mwaka wa kũririkanwo leo kinyete Ngai acenjania kĩeha agĩtua gĩkeno gitũ mwaka rwĩmbo rwega mũno nĩ mwaka wa kũririkanwo na kũrĩ andũ amwe Ngai angĩririkana nĩ wega mũno na nĩ mũkenya wothe mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria nĩma nĩ akorwo akĩririkanwo ona harĩ mũthuri ũgwĩtwo Matharau akoragwo harĩa Gatũra Gatanga na rĩkorwo aririkanwo mũno kũrĩ hĩndĩ nĩ aranjĩtĩire thigũkũ na ndĩrathiĩ nginya hau hake ndiramukora we mwenyewe Matharau na ndĩraiguire ndakena mũno tondũ nyama nĩ ndĩrarĩire na nginya ya gũkua na nĩ wega mũno andũ arĩa ndĩrakorire hau ha Matharau harĩ mũndũ ũgwĩtwo wa Sami wa Njoroge John Kenyanjui Mama Mugo Barbara Maceduta othe nĩ hau Gatũra acio ndagweta na magagĩtongorio nĩ Matharau harĩa ngenagĩria radio yake ndĩrĩ oima Inoro tene bucere yake ĩtagwo Inoro Butchery agacoka we rĩu nĩ mũndũ wendete Inoro na ĩtagwo Inoro Butchery na no ngĩthiĩ ho ũgũkora nginya nyama ĩhĩaga mbere ya mũcere nĩ ũrĩa nyama ĩyo ĩkoretwo ĩ njega ũrĩa nyama ĩyo ĩrugagwo ĩkahĩa mbere ya mũcere nĩ mũndũ ũgwĩtwo Matharau aumĩte handũ haraihu mũno na harĩa akinyĩte rĩu mũndũ kuona Matharau nĩ amũgeithie na mwĩre mwaka ũromwagĩrĩra na ũyũ nĩ mwaka witũ harĩa hothe ũrĩ mwaka witũ rwĩmbo rũrũ rwa Lois Kim nĩ rũngenagia mũno ũririkane ciatigara ndagĩka 25 ona kabanarĩ ũkĩgerie narĩ rĩngĩ rĩmwe milioni 4.5 nĩ ndĩretanĩra na tina mĩheho nĩ bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga na no kũmenyana na Inoro tondũ no tũrenda kũmenya ũrĩa tũĩ kĩũria kĩrĩa wagwa tũkenda kũmenya nĩ hota tũĩ rĩu ũkuoya thimũ yaku nĩho kũhihinya star 236 star 2 hash njokere ũhihinye star 236 star 2 hash wona warĩkia gwĩka ũguo rĩu eterera hatarĩ nganja nĩ thutha wa ndagĩka 25 niĩ ndĩretanĩra njoke njerere mũndũ ũrĩa ũgũkorwo akĩamũkĩra krisio ya 1.5 milioni o tũgĩka ndĩrathiĩ njetereire o rwĩmbo rũrũ nĩ ngũrũcokera wega wakarũirũ kwĩrwo atĩa Happy New Year to you. Nĩ kwega biũ mwarimũ. Yes. Niĩ ndĩ mwega. Nĩ ndakĩroka. Na waroka kĩ maruni. Nĩ maruni. Kana ĩyo nĩ rangi ũrĩkũ? Rĩu no tũteithirio nĩ Gordon ta nĩ focus ona ti Gordon nĩ mũndũ ũrĩa ũratũigua narĩ thĩinĩ wa Facebook ta focus mbica ĩyo wega Gordon nĩgetha andũ matwĩre nĩ rangi ũrĩkũ gwĩciria no nĩ maruni kana nĩ rendi ndiramenya ona ni mwenyewe no marangi macio magĩkwanĩrĩirie hau yes otherwise kwĩrwo atĩa nĩ kwega nĩ kũhoreru mwaka mwerũ ũrambĩrĩirie na mbura nĩma wanjĩrĩirie na mbura na kuma na jamu itarĩ ndona mwaka wothe harĩa Roysambu thaa 10 cia ũtukũ usiku wa 8 thaa 10 na borithi no makũmĩkwamũraga by the way borithi cia Kasarani niĩ ciana nyamaria ũru mũno no ũmũthĩ nĩ ndĩramacokeria ngatho kuma na jamu na by the way nĩ jamu kabura ũguo na no marakwamũra nĩ marutire wĩra ũtarĩ woneka in fact
tiga nä yo ndingäåkire tondå nä waigua rä u gå tingä gä å kä kire ingäkorire gatagatä-inä ka njama otherwise kwerwo atä niä gwa ndä mwega biå mwaka twakä rå gia wega na tå ragä tanya atä mwaka å yå Ngai nä egå tuä ka maå ndå mega nä egå tuä ka maå ndå manene na marä a rä ngä må thikä rä ria na marä a må ndå atanahota gå kinyanä ria mwaka wa 2025 tå tikae gå kua ngoro tå thiä na mbere na kå giginyana nä amu nä twä ragä rwo å horo wa gå korwo gå kä agä rä ra thutha-inä maundu mothe makihana ta makirugamite mwaka wa 2026 yukurugama na murugamo wa timu iriku gutire gucenjia gutire nie ndi Manchester United kuria Ngeretha bitikini cia AFCON nie ndi mu DRC Congo na guku muciini ni undu wa icagi ni tuko tugirite muno thiini wa icagi twina kirabu gitu kia Murang'a Seal thiini wa ligi ya bururi waigira National Super League twina 3K twina Fortune Sacco na twina ndume gutoka Fatis youth akuma kure mwena wa Kabati mwena wa Murang'o ni uratuma jonoke tondu riri timu ya Manchester ri no yo timu gwiciria yake ri kudro na Wolves riu ngikiuga riu no mama horire bao 4-1 na gutire mundu ngihurite Wolves bao icio ona mena point 3 thiini wa ligi thutha wa ngucanio 10 angana cigana ririkana hau ukagwetaga muno mwalimu Mucwe ni wega tutware mathako-ini Chelsea muhana atia ithuĩ tutimenyekaga ni naku by the way ngo hari timu mbuthi no ukaigua ne yaguthukira kangi ne yaguthukirwo university ugere kunyitwo ni ironda cia nda ndio raria cia Manchester ndoi ni mwamenyerire yani ona kuhotwo ti uhoro ndoi ni turarite nginya gikombe kiria kinene muno thiini wa na ngaigua ni uguthama ni urambite kuma Chelsea ni ndirathiite Liverpool ndawathie Liverpool ningira wacoka thi riu ninge ndiracoka Chelsea bali gutithiaga uguo mundu ni gukwama ni gwa kufa na timu ni gwa kufa na timu ni kuri hindi ndari wa Arsenal tene biu miaka kuma 98 ri tondu roga muno ngiuka Arsenal hindi ya Arsenal Wenger na andu metagwa Kanunu Nko Bergkamp andu angiri mari akari muno ninge Arsenal ngiona ndiraria ni maikarire miaka makiria ma 20 matai na gikombe ugithama ngithie Chelsea ndio ni ya mundu wetagwo Jose Mourinho dos Santos Felix yes riu tukiria maita meri riu ngikwa Chelsea ona Chelsea by the way gutire mubira itonaga tugithie uguo ninge tukiwathi ngithio ngicoka Arsenal aya riu ona ndiramenya wega ndi hatimu itange support ona kungikuire kibande no timu ya Manchester City Manchester City ni timu thurite in such a way ona ndiendaga kuona igithaka ni undu wa Pep Guardiola hindi ari Barcelona agituhota turio ndio Chelsea ni ndaturirwo muno riu handu Guardiola arokira atangiuka Chelsea riu ndi rivarive ora riu tiguka uka Chelsea riu ninyu murana ta ningi meguthie Man City tondu mundu gwitwo Enzo Maresca kuratuka kidogo Pep Guardiola angiehera ucio ni athie in fact agirirwo ni guthie gwikiroko agirirwo ni guthie gwikiroko ni we abothome mathako egeta tuingira iharo ni tumenye ni ate guikarite ni tuva wa mathako. Alright, abamba mwana michezo tuigira iharo-ini na The Super Lady mugure wa Karuiro. Rere dirisha ya thogore ya thaki ivagitwo kuhingurwo kwambĩrĩria tarĩki 12 mweri ũyũ na kũhingwo tarĩki 9 mweri wa kerĩ. Njorua cia rigi nene ya bũrũri makĩria maita ma 20 Gor Mahia nĩ maingĩrĩte ihenya-inĩ rĩa gũbatara motungata ma mũthaki midfielder kĩrabu-inĩ gĩa Posta Rangers Jackson Dwanga irabu iria iramwenda igĩkinya ithatũ arĩ hamwe na AFC Leopards na The Nine Boys Nairobi United. Akogalo magabatarĩka gũkorwo magĩthiga ithenya rĩa mũthaki Austin Odhiambo rũrerĩka gũkorwo ekiranĩire ngirimiti na kĩrabu kĩmwe bũrũri-inĩ wa Lebanon. Austin na ũrĩa wacangararire hingo ya ngucanio cia CHAN mwaka mũhĩtũku ararĩ mĩeri-inĩ yake ya mũthia 6 kandarathi-inĩ yake na kĩrabu kĩa Gor Mahia. Thũgũrĩ ĩno gũkũ bũrũri-inĩ rigi-inĩ ya gĩkĩro kĩa National Super League ĩrĩ na ĩrĩa ya Division 1 ikĩhingũrwo tarĩki 13 mweri ũyũ wa Januari na kũhingwo tarĩki 13 mweri-inĩ wa Februari. Nake muikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya ũbangi no harĩria wa gũthagania mbĩtĩka cia AFCON
cia mwaka wa 2027. Nicholas Musonye riwaroiga wona waki wa kiaro gia Talanta kiarekirira Kenya rino hoti wa kwariria betika ici ere ike. Musonye aritio orire gucenio ici fagiro riu gukorwo igithaganio thutha wa miaka ena mugaro na hau gabere rire irathakagwo oro thutha wa miaka iri. Oho Musonye ni oritie thirikari nene gutigirira mwena wa gicwa-ini ni gwathondekwo kiharo gia gikiro gia kimabũrũri. Na ngaragano-inĩ cia AFCON mwaka wa 2025 bũrũri-inĩ wa Morocco ngucanio ya mbere ya kuherania kana round of 16 nĩ Jumamothi thaa 1 cia hwaĩ-inĩ gatagatĩ ga the Lions of Teranga Senegal na Sudan arĩa maraingĩrĩra kĩreka rĩrĩ kwĩtũkĩra gĩkĩro kĩa best loser na Mali magĩcemania na Tunisia thaa 4 ũtukũ Jumamothi. Kiumia Januari 4 Tanzania Taifa Stars magakorwo marĩ kĩgeri-inĩ na harĩria mbĩtĩka ici Morocco gũkũ nao Cameroon makĩonana na South Africa. Mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte the Pharaohs magatindĩka na Benin na Super Eagles Nigeria mathimana hinya na kuingira ikereka rĩa quarter finals na Mozambique. Ngucanio cia kuherania igatirwo wa kerĩ kiumia gĩũkĩte DR Congo igĩtukurana na Algeria na cio nguthi cia kĩmera gĩthiru Ivory Coast mwethe mweke wa quarters nditimano-inĩ na gĩrabu kana timu ya bũrũri wa Burkina Faso. Final nĩ tarĩki 18 mwaka ũyũ tũrĩ wa 2026. Na muthia kirabu kia Real Madrid gĩgũkorwo gĩtarĩ na motungata ma mũgwĩmi wao wa bao kuma Faranja Kylian Mbappe ũroratanywo gũikara kwa ihinda rĩa ciumia 3 kumana na nguraro. Rĩu nguraro ĩno Real Madrid makiuga yaya kũhotomia mĩeke yao kwenyũkania na atongoria a ligi ya La Liga Barcelona arĩa maigĩte mwanya wa point 4 marĩ gacũmbĩrĩ. Kiumia Madrid marĩ ũgeni-inĩ gũcemania na Real Betis. Ona kũrĩ ũguo Mbappe ararĩ na mwaka muthaka wa 2025 akĩiganania bao na Cristiano Ronaldo CR7 kirabu-inĩ kimwe iria irakinyire 59 na kuregaregeria pressure kuri coach Xabi Alonso. Abamba mwana michezo ugo niguo iharo-inĩ gũtariĩ Njata Super Lady Mugure wa Karuiro. Nĩ Tufa wa mathako na Ndoro FM. Wena akaunti ya kuigithia bengi ya KCB thiĩ na mbere na kuigithia na ciringi 2,500 o mweri gatagati-inĩ ga tarĩki 26 December 2025 nginya tarĩki 26 mweri wena 2026. Igithia ciringi 50,000 gũgĩkinyĩria mweri wena 2026 wongerere mweke waku wa kwĩhotanĩra kĩheo kĩrĩa kĩnene. Rĩu pressure ya back to school kĩhonia kĩao nĩ bengi ya KCB. Tũrorete kũhingũra macukuru na gũcokanĩrĩria records cia cukuru ta kwamũkĩra bithi, kũbanga akaunti ũrĩa kwagĩrĩire na maũndũ mangĩ maingĩ nĩ kwa bata mũno makĩria harĩ cukuru. Cerera bengi ya KCB ĩrĩa hakuhĩ nawe tũkũbangĩre mĩbango yaku ya kũbanga rekondi cia cukuru na ihenya na kwa ũhũthũ makĩria. Good morning na nĩ wega ngũmenyithia harĩa hothe ũkĩrĩ. Timu ya Manchester timu muthenya wa muthi timu ya Liverpool nĩ thaa 2:30 hĩndĩ ĩyo irĩ cio tukũ nĩ gũkorwo gĩthaka na Leeds United. Liverpool nĩ gũkorwo ngĩwĩrorera ũyũ tondũ nĩ ta ingĩthamĩra Liverpool ngĩthiĩ na mbere na kwĩgacĩrithia nayo timu ya Crystal Palace ĩthake na Fulham. Wakaruiro rĩu ningĩ nĩ wacoka Liverpool. By the way kuri hindi no Liverpool irarĩire last year ndirarĩ wao. Wari gutithiaga ũguo. Ndirarĩ wa Liverpool. Gutingĩthii ũguo. Tatiga ngwĩre harĩ hindi referee. Hindi tene biũ rĩu tũrĩa twakoragwo nake mĩthako-inĩ. No ndarĩ wa mĩthako tene. Nĩ njiguaga. Referee rĩ. Maniu yahotetwo na ndarĩ oke. Rĩu tondũ nĩ ndarĩ thome nĩ ndeharĩirie na adjectives ya kũnyũrũrithia Maniu na njĩra njega. Referee okire kĩroko nĩgetha ahorohie Maniu kũhotwo. Nĩwanyita? Egũka eofu. Ũguo nĩguo ndonire thĩna wa mũbira ũngĩtũma nginya ũnyitwo nĩ ironda cia nda. Yani ũgatiga ofu nĩgetha ũke ũhorohie. Ĩni ndigakorwo nĩ nĩngũthoma nyendie gĩũthi. Ni gũkĩrĩ hĩndĩ nderoreire Chelsea ĩgĩthaka na Newcastle na nĩ December na Chelsea nĩyo yatongoretie ligi ĩkĩhũrwo 2-1 kana 2-1 ndagĩka ya 8 tondũ ndarĩ kangĩ mathi gũkũ-inĩ rĩ. Mũndũ wĩtagwo Magi kana andũ mamwĩtaga rĩtwa rĩake nĩ Njũkĩ no andũ akangĩ nĩ moĩ gũcenjia marĩtwa mũno rĩu agagĩtwo Magi. Twĩ kĩrabu-inĩ akiuga
na muvira ni waritohire ugikorwo ni Chelsea iri thandiro nä batururire ndarutaga nyegerera nä kå inaina tå hotetwo rä u na njä ra nguhä rä ngä tigana na maå ndå macio rä u ndä Liverpool yahotwo thi Arsenal hä ndä nä we rakuhä rä rio rä na kuo menye kå rä a kå ngä ngå rä ra tigara må bira ikara må gambo-inä wa må rä mi njoke å rä mi-inä coka å rä mi-inä tondå må bira å kwenda rä rä nona kä rabu kä rä a wamua kå nyitä rä ra kana nä må ingä re ndoro-inä kana nä må ingä re maä-inä ndå batiä gå korwo å kä garå rå ka atä o gå kä ire nä getha å kagä na cama mwahotana å kaigua wega kendigane na macio tondu riu thutha wa ndagika riu ciatigara ndagika 13 niguo bururi wothe uramba kurugama na nie njitanire ciringi milioni 1.5 million na ndiretanira na miheho ni bururi wothe wa Kenya ukiguaga 1.5 million riu kioe thimu yaku riu wahota kunjira hindi yo mwaria na muiretu ucio na nduramenya wega ni muiretu ucio uriku no etagwo wa Karuiro niguo wakorwo ukimenyana na Inoro na riu wina 1.5 million star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash rumirira mitaratara cokia ciuria menyana na Inoro ikira pini riu ni wakinya harieho eterera hihio ngo niwe wina munyaka ciringi milioni 1.5 nigucoka ngucerere ongoro kuma handu hangicereka nigetha na ningi ukengirume thiguku bururi wothe reke tuge mwaka uyu ni witu Mwaka wa wira mwero mwaka wa riboti tena nambia si nyume thutha ndarabira mwaka mwero ndauga mwaka uyu ni wakwa gwika mareita redeka thini wa Ngai muhe hinya mwaka wakirathimo na wira mwero wa wira mwero mwaka wa riboti tena nambia si nyume thutha ni mwaka wa kutua bondo ni mwaka wa kugirio maithori ni mwaka wa kuheo kea tutari tutwagore voenge ni Ngai mwaka uyu ni wakwa wa kugetha kuria handite mwaka wa gucokerio kiria kiritwo ni tono ndira mwaka uyu ni wakwa mwaka wa kirathimo ndahoya Ngai mwaka wa wira mwero na riboti mwaka wa riboti tena nambia si nyume thutha mwaka wa gutua mundu mwaka wa guthambio wega ni Ngai ni mwaka wa guteithio na kunengerwo kiria ndanahoya ngure Ngai iria nene njake nyumba gaka na njige kiwira ndahoya mwaka uyu ni wakwa ndahoya mwaka wa kirathimo mwaka wa wira mwero mwaka wa riboti tena na mbeca nambia si nyume thutha turatwarwo revoenge ni Ngai negutuhe rita ringi ria muturire ndugakue ngoro ndugakue ngoro 2021 mwaka wa kigeranio 2022 gihinguka maitho 2023
mwaka wa kunyunanga 2024 kugetha na gucokanĩrĩria mwaka ũyũ nĩ wakwa mwaka wa kĩrathimo mwaka ũyũ mwaka wa wĩra mwerũ mwaka wa riboti njega mbia nyingĩ cinyume thutha mwaka ũyũ nĩ wakwa mwaka wa kĩrathimo thikĩrĩria mwaka wa wĩra mwerũ mwaka wa riboti njega mbia cinyume thutha mwaka ũyũ nĩ wakwa kĩrathimo mwaka wa kĩrathimo na wĩra mwerũ mwaka wa wĩra mwerũ na riboti njega mwaka wa riboti njega na mbia nyingĩ mbia cinyume thutha kwĩrathĩra mwaka ũyũ nĩ wakwa mwaka wa kĩrathimo mwaka wa maũndũ mega mwaka wa kĩrathimo mwaka ũyũ nĩ wakwa mwaka wa kĩrathimo mwaka wa wĩra mwerũ mwaka wa riboti njega na mbia cinyume thutha nima mwaka uyu mbia irokuma thutha ni waigua mutumia wa keri nake ni ngorirwo ngimwitira mbia riu ri haha haroka thutha wa ndagika ciganona na ti ndagika nyingi ni ndagika kindu 5-6 bururi wothe urugame riu ngorwo ngitanira ciringi milioni 1.5 manari korwo hihi ngai ni cia crazy na ni ngucoka ngucerere hihi ungikorwo ni gukiuma handu hakuhi ni ngukorwo umuthi nguririkanie uhoro mwega muno wa Citizen Duka ati no uhote kugura indo thiini wa supermarket uikaire oro hari ori tariu ungikorwo wi gwaku nyumba uikaire oguo ni ukuhota guthie duka-ini na ugure indo na ukorwo ukiriha riu ngone tuge ni indo uragura ni mutu ukagura ni cumbi niki ugacoka ukariha uikaire hari ori ni undu wa mwanya muno na no guthie hari Citizen Duka ku download app ya Citizen Duka na no mione hau thiini wa view sasa ngumenyithie horo wa MyMobi ri niwe muruti wa wira wa thirikari ugakorwo ni kuringana uria maundu maikaire ni urenda ngombo na tondu urenda ngombo ri togo githie thiini wa thimu yaku uri civil servant thiini wa MyMobi tondu MyMobi ni makoragwo na kiria gitagwo MyMobi civil servant emergency loan hinya *531# na weka uguo riu macio mangi no mugire wa wetereri ungikumenyithagio horo wa mitoka ya wingo ungienda guthie kuma mweno mwe guthie uri ungi hena wingo ri nayo urathie haria thiini wa Play Store kana App Store waingira hau thiini wa wingo maundu magakorwo ni mega urenda guthie ku mwaka uyu mweru uyu ni mwaka witu Rega dogo urenda guthie Dubai kana Masai Mara kana kuria kungi ndukabange rugendo ringi wihingice araniria na View Travel na namba ya View Travel ni 0703254254 0703254254 riu ni ndagika 5 turatara nigetha nengerane ciringi nuthu turario horo wa ciringi nuthu milioni 1.5 pole sana milioni 1.5 ni hari mo Kenya na ni wega nyambe ngwire uria guguthie ngugwikirira ciringi nuthu milioni umuthi rucio ngwikirire nuthu milioni tondu ni thimu-ini ndagwikira icio weherie rucio ngwikirire nuthu na muthenya ucio ngi icio ingi koguo no kweheria thimu-ini icio ingi weherie tariu muiritu uria warire cia mbere gwitwo Lea ni eheririe ngamwire eheria ngatuma icio ingi koguo ndagwikirira cio muthi icio ingi ningi ndume hindi wengi icio ingi rucio na njira nguhi maundu niguo magiikaire. Good morning. Riu thutha wa ndagika icio 4 korwo wi handu hakuhi na thimu nigetha na ni njigue no na ngoa kuma hakuhi njuke no methi guku
mundu gwitwo Maina akoragwo ari wa Usafi Butchery, na Usafi Butchery ikoragwo haria mwena wa Zimmerman. Uyu ni mundu uhigireire muno maundu megie nyama, na aranjira ni wa Liverpool, akinjira maundu ni mega na Liverpool, na athake rwimbo rwitagwo mwaka witu rwa Wakabura Joseph, na riu uyu niguo mwaka witu *236*2#. Nitukurathimwo Nasuria imaitho manyu wega muone mbere nikikiria kirae na enia Ibeti mwaka witu racuniria Ngai witu arenda turoke kuga ngemi Ni Ngai kuikia ciraniro mani tondu mwaka witu mawakinyanira ni mukuona uria mwathani egutuonekera Egutubariri tugeme arata itu moigara ni Ngai urathimite Ni Ngai kuikia ciraniro Ni Ngai kuikia ciraniro Daudi Kenyatha gya kuriria ithinda mubire cio thamaki Ngai twereria giconoko gya gukomba tutirucoka kuna gwa thimo Ni Ngai kuikia ciraniro mani tondu mwaka witu mawakinyanira ni mukuona uria mwathani egutuonekera Egutubariri tugeme arata itu moigara ni Ngai urathimite Ni Ngai kuikia ciraniro Ni Ngai kuikia ciraniro Gamerirageria na kanyumba aruhire ugekerirwo Aria matuire makwamukaga ni mathina niumari gwitaga wakine Ni Ngai kuikia ciraniro mani tondu mwaka witu mawakinyanira ni mukuona uria mwathani egutuonekera Egutubariri tugeme arata itu moigara ni Ngai urathimite Ni Ngai kuikia ciraniro Ni Ngai kuikia ciraniro We mwega Ndiye njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Wenda kwaria na Joseph Kiniti Mbũgua. Kiniti uyu ni Mũcwe tehera handu hena inegene. Kiniti we mwena ũrĩkũ? We ha Uplands. Uplands itura rĩrĩkũ? Laini Jeke. Laini Jeke. Laini Jeke ta Kimu. With Kimu. Na Laini Jeke yokira ha? Ni kurigania. O ni kurigania na Laini Jeke. Koguo ingĩũka hau Kimu rĩ. Ingĩũria ũ? Rĩu wanjĩta njũĩkaine mũno. Ndũĩ nani ndina nĩ marĩtwa maku ndathoma ĩ. Ndona mũndũ gwĩtwo Joseph Kiniti. Joseph koguo ingĩũria Kiniti nĩwe. Njũrie Kiniti ũrĩa wĩkaga atĩa? No kũrĩma nĩmaga no ũngĩũria wega ũrĩa wendagia iria tene. Wendagia iria? Mũthako kĩaga kũingĩrana kana hagĩthiĩ atĩa? Mũthako kĩaga kũingĩrana kana hagĩthiĩ atĩa? Kuma ĩrĩa ngothi ũgĩthũkana.
Koguo riu ndagika-ini ino ri ingiuga wikaga atia kurima ni kurima kana reke njuge ni kurima rima ni hega muno mundu ugwitwo Kiniti uingirire guku gwa Changamkia thaa cigana ika kedo da irorete komina irorete thinacara koguo na thinacara ndiuma nginyu aca tamaga Kiniti we niwe wahotana ciringi 1.5 niguo we niwe wahotana 1.5 na tiga kanua ndiraigua tari we tiga kanua ndiraigua tari we na bado ndirona kirego na banda kuhuria riu ino ni thimu yakwa nigetha ona ingituika ni mbeca ni ciaga ni nio kuria ni thimu yakwa hasa todo ni todo iwagwo na Inoro nikio ndiraigua kanua ndiraigua tari we ndirenda wike atiriri warie na Nyox nigetha ukimuigue tari Nyox tageithia Kiniti. Good morning. Good morning. Horo waku ni urugirie mwaka wega wega anga we waku no aruga wega gukira wari angi ndakora mundu gwitwo mucweni akunengereria 1.5 ngai ni mwega na githe utiwe ngai uria tukwenda thank you and congratulations ni ciama ni cia Inoro manende tikianisia makanwa ni ndiraigua ni inyuĩ athe no igua kanwa ni ka mucwe namba ni yo taretikia ona kanwa ni ndaigua ni we gwiciria aigua Nyox muthuri ucio riri aigua Nyox ndaigua ni twanyu riu thimu yaku ina mbia koguo ndamba gutumira 450,000 icio ni ukweheria ciothe nigetha icio ingi ngagutumira rucio na icio ingi muthenya ucio ungi tondu itiganira koguo no uthio hingure account bengi kana utware bengi mara moja riu we ni watoka Kiniti maneguo ngai ni ugukinjira kana thiguku ni ugwika ati wa miberegenya no njuke umuthi ni no uke we tiga kunjira na itheru no ni ugukinjira muthenya uria ingiuka kwirwo atia Nyox. Good morning, happy new year. Inyuĩ nĩ mware ya thiguku na kurikia ithuĩ nĩ twetikirika riu nĩ hega mũno yes tondu nĩ wakĩingĩra nĩ ndoka nani riu ũraringa nginya thaa 7 niĩ na riu ndĩraingĩra haha riu no kwĩrekia ona gũtirĩ maũndũ maingĩ harĩ kairĩtu nyonaga getagwo Jane Singh nĩ ũrĩ wakaigua nĩ ndĩkoĩ ndũrĩa rĩrĩ gĩgĩta mũthenya ũmwe kĩhinda gĩkĩ ndĩkaigue tondũ nĩ ta kainaga wega mũno kana ngwĩtĩre goke gakũinĩre njiguaga kĩina rĩrĩ na mũgambo ũngĩ itarĩ ndaigua rĩu ona ndĩgũgathikĩrĩria mũno no mũcio ũmũthĩ ndoka ngĩũragia atĩrĩrĩ nĩ ũtuĩkanagia gũkũ mĩtambo-inĩ ũkinyanĩria mũno ona ndĩratũmĩirwo nĩ mũndũ ira wĩtagwo Kansora Mbaro ndirakona riu niguo na ona ndiramenyaga no riu ndirakona Jensings nĩ tũtũ tũrĩa tũthiaga ti Kansora Mbaro ũrandũmĩire nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Kariuki ũkoragwo gwa TSC acio rĩ nĩ arĩa mathiaga makareka agacoka rĩu agoka ageka live recording na andũ mamũrigicĩirie very beautiful young girl very innovative nĩ arĩa maratũma rĩu mũinĩre witũ ũthiĩ ũcenjetie tene tũroĩ ũgathiĩ studio ũkarekondi ũgoka ũgetha andũ mũgathiĩ mĩkawa ya goro rĩu thikũ ici marathiĩ tu makarũgama handũ hamwe agetha andũ ake arata ake magoka makarekondi magekĩra kũrĩa YouTube and they are making money nĩ one woman nyamũ ici nĩ one woman one lady one son one daughter but it is a beautiful thing nĩ ndakena asante kwanyu kũrĩa mũirĩtu arathomagĩra nĩ maroirwo gĩthukio kana ũraigua andũ makiuga atĩa kana we ndũratindanĩra na ndeto icio aca ithuĩ nĩ twetirwo Alliance Girls by the way etirwo Alliance twetirwo Alliance no rĩu nona rĩu ithuĩ tũtigũgĩthiĩ nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani rĩu akiugire kwenda kũrũga mwena ũcio ũngĩ wa ici ciĩtagwo international kai mbeca ma nĩ njega ti mbeca nĩ gĩthomo ciringi mati njega oi mati mbeca
nä rä rä nä he twana tå kå raga tå ngenda gwä ka å na ngenda gwä ka twana wonaga tu nä koä å rä a karenda na rä u rä rä a å ngä ona gacira karä a ngä gä teithä kä ra rä ta må ciari rä tondå ndirä kä ndå kä ngä kä nene ngamwe ndirä ngå ndå ndirä mana icoka cia gå kamå ngå rä ra na ndä mwä rä re KICC koguo gäthomo rä no ko kaå ndå karä a ingä må he no nä agä tä two kå rä a kwa irä tu she was kä rä a given a chance at Alliance. Woi korone wakwa mwetirwo ku and you did very well. Oh, Mangu is a beautiful school. It's a good school. No, ni agitwo Mangu na no ihoya thi to no ndingenda ona kuigua handu hangi to na ni hinya wakwa ri ukinye ni urareka mucwereke ngwire na nä ngå kwä rwo må thä mbere ya må thikä na Fidelis oe na no horo å kinye tå ra wä inaga å guo wä inaga må cwe ndakwä rire gå tirä må ndå wä indo gå kå kwa inoro gå kä ra mwarimå må cwe nä thaithinya Inoro Mogene Montare Inoro Oroshine. Mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa 4 mũingĩ matũra-inĩ no thiĩte na mbere na gũtarĩria matanya mao ma mwaka ũyũ mwerũ wa 2026 na kaunti-inĩ ya Uasin Gishu arĩa marĩtie na metha itu ya mohoro maugĩte marehoka thirikari nĩ gũthiĩ na mbere na gũkinyanĩria tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere. Maugĩte ona gũtuĩka tabarĩra ta waki wa nyũmba cia bei ya thĩ no irathiĩ na mbere, ona waki wa mabarabara na mitaratara ĩngĩ ya kuguna muingi no irabatarania. Na tunataka kuapili kwa serikali ambayo inaongozwa na Daktari William Ruto, hii mwaka hiyo mwaka ya vitendo, sio mwaka ya kuongea, mwaka ya kufanya kazi. Tunataka hata development hata kama 10 kama hii ya nyumba kweli tunaona inaenda juu, so tunataka vitu zingine ifuate. Hata barabara ambaye bado iko mbaya, serikali angalia na weke pesa badala afanye hata kilomita kidogo na ionekane imefanywa. Kuna vitu mingi ambaye ina bend ambaye iliwachwa na serikali ya Kenyatta. Tunataka kuomba serikali ya Ruto afanye. Matarajio yangu serikali ambayo anaongozwa na William Ruto ajaribu kututengenezea economy irudi, iendelee kurudi chini vile imekuwa ikirudi. Tunatarajia hii mwaka president afanye kazi kabisa. Tunataka tuone barabara ikitengenezwa, tuone maneno ya maji ikitengenezwa, counties wafanye kazi hivyo hivyo. Hii mwaka serikali ya Kenya tafadhali punguza gharama ya wananchi aishi vizuri, anaishi kwa shida kabisa. Na mwaka ucio wathira wa 2025 ni urari na maundu maingi marahanikire ituri-ini ngurani thiini wa thi kwa njia o kwihitithio gwa president wa America Donald Trump uria riu ugathikite mawatho meru ma uthami gwata wonjoria, gikuo gia Pope Francis na kwihitithio gwa Pope Leo wa 14 nginyagia mwambururuko wa andu ethi arikaria Gen Z mabũrũri-inĩ ngurani thiini wa thi. Mwandĩki witũ Joseph Wachira agĩtũmũrĩkĩra marĩa marakorirwo makĩhutia mũingĩ thĩinĩ wa thĩ mwaka ũcio tũratirihire. Tukiambĩrĩria na bũrũri-inĩ wa Amerika, President Donald Trump ehĩtithirio Januari 20 ya mwaka ũcio ũrainĩkĩrĩire wa 2025. I, Donald John Trump, do solemnly swear. Na hatarĩ kũrĩa marĩgu akĩanjia gũkinyanĩria watho wa kũrũa na athami arĩa matarĩ na maratathi, kĩrĩa kĩarĩ kĩmwe gĩa kĩĩranĩro kĩnene gĩake hĩndĩ ya kambĩini. Rungu rwa watho ũyũ mwerũ wa Trump wĩgiĩ ũthami wa 14165, muthami wothe wĩ bũrũri-inĩ ũcio wa Amerika wa kũrĩkana gũkorwo atarĩ na maratathi ma ũthami arahũndũrwo na kwao mũciĩ mĩtũkĩ ona hatarĩ gwetereria itua rĩa igoti ta na hau kabere, nĩ ũndũ ũtũmĩte ona Kenya karũndo kuma gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo makĩhũndũrwo. Oho Trump no athiĩte na mbere na gwĩkĩra mĩhĩnga ya kĩwonjoria harĩ indo iria irauma na nja ya bũrũri ũcio wa Amerika igeria-inĩ rĩake rĩa gũkinyanĩria kĩĩranĩro gĩake kũrĩ Amerika gĩa kũiga bũrũri wao mbere. Tũgĩthiĩ gĩikaro-inĩ kĩa Vatican mwaka-inĩ ũcio no rĩo mũthikabu mũnene wa kanitha wa Gatoreki thĩ yothe Pope Francis arahurũkire thigũkũ-inĩ ya Easter tarĩki 21 mweri-inĩ wa kana, kũrĩa ahurũkire na mĩaka 88 thutha wa gũtungata gĩkĩro-inĩ kĩu gĩa Pope kwa ihinda rĩa mĩaka 12.
Pope Francis nowe hamwe na Pope John Paul wa 12 uria wakuire mwaka-ini wa 2005 macemanĩtie na ikuũ ciao me wabici-inĩ. Kanya gake rĩu gakĩoywo nĩ Pope Leo wa 14. Ego Robertus Franciscus Cardinalis Prevost. Mwaka-ini ũcio wathira ningĩ mabũrũri ngũrani thĩinĩ wa thĩ oho nĩ marakorirwo na mwambarũrũko wa andũ ethĩ ya rika rĩa Gen Z arĩa nĩ a thĩ wa mĩaka 30. Gĩtaro-inĩ kĩa Asia mwambarũrũko ta ũyũ ũkĩonekana njĩra nene mabũrũri-inĩ ma Nepal, Indonesia, Philippines o hamwe na Bangladesh. Gĩtaro-inĩ kĩa Asia bũrũri ũrĩa ũrathukathukirwo makĩria nĩ mwambarũrũko ũyũ wa andũ ethĩ ya rika rĩa Gen Z nĩ bũrũri wa Nepal. Kuria kuma mweri-inĩ wa kenda andũ aya ethĩ marũrũnganire na njĩra nene mataũni-inĩ ta Kathmandu magĩtetia hamwe na mangĩ kũhingwo kwa nenda cia ũkinyanĩria, ungumania na wagi wa mawĩra. Macũngĩrĩra mbunge ya bũrũri ũcio hamwe na wabici ngũrani cia thirikari ikĩwacinwo na hatarĩ kũrĩa marĩngu. Prime Minister wa bũrũri ũcio nĩwe KP Sharma Oli agĩcũngĩrĩrio gũtiga wĩra. Gĩtaro-inĩ kĩa Afrika na kuma bũrũri marĩa mararĩ na mwambarũrũko ta ũcio wa andũ ethĩ ya rika rĩa Gen Z nĩ hamwe na Morocco, Togo, gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na nginyagia Madagascar. Na kũu Madagascar ona ũrĩa ũrarĩ president wakuo nĩwe Andry Rajoelina acũngĩrĩirio kwĩyeheria wathani-inĩ kumana na mĩrũrũngano. Ungumania o hamwe na kũhagũka kwa ũtonga wa bũrũri nĩmo mararĩ mateta manene. Mangĩ maramotirwo rangi mwaka-inĩ ũcio wa inĩkĩrĩra wa 2025 nĩ mbara hiũ gatagatĩ ka bũrũri wa Israel na Iran, kũrĩa Israel ĩrateithĩrĩirio nĩ bũrũri wa Amerika. Mabũrũri maya magĩikanĩria bomu cia rĩera-inĩ na gũtiga andũ aingĩ makua na ngina nguraro. Oho mweri-inĩ wa kanana mwaka ũcio no kũrarĩ na mĩario ya kũgeria kũnina mbara ya Russia na Ukraine ĩrĩ na ihinda rĩrĩ thiĩte na mbere. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM tukimurika maria marekĩrĩirwo na kinyi ituri-inĩ ngũrani thĩinĩ wa thĩ mwaka ũcio wa inĩkĩrĩra wa 2025. Njĩtagwo Joseph Wachira. Inooro